mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Jesu wa kwahutia, Jesu wa kwahutia, hutia renge. Jesu wa kwahutia, Jesu wa kwahutia, hutia renge. Wangorire demoro waru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Oh yes, hadiri uritagaja guku ni kwa Inooro ni muciĩ wa ũtugi na ũtana. Mitambo ni ikombĩte kũrehe thĩna kidogo no rĩu ni yacokererio ro wega. Good. Ni ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Kanyingi wa 100. Kanyingi wa 100 aranjĩra atĩrĩrĩ, I have many friends but one of the best is Mzee John Ndung'u Orogu. Kanyingi wa 100. Ni ũmũthĩ ndirakũria your best friend. Aca. Ndenda ũnjire atĩrĩrĩ, harĩ hĩndĩ wamenyire mũrata wa ma na wa maheni nĩa mũtũrĩre-inĩ waku? He hĩndĩ wathire ũguo ũgĩkũra na andũ aya ũkĩmenya haiya ũndũ nĩ mũrata wa maheni, ũũ nake nĩ wa maigĩrĩra? He hĩndĩ yakinyire ũkĩmenya ũguo? Gwathire atĩa nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũhana atĩa? Gwathire atĩa nĩgetha ũmenye huyu ni mtu wa aina hii na yeye huyu ni wa aina hii? Gwathire atĩa nĩgetha ũmenye andũ acio ũrĩa mahanaga? Tondũ ndĩna mahari kaũndũ wekirwo nĩ mũndũ, he hĩndĩ wabataire arata na watanyĩte nĩ megũka makĩrega gũka. Hello. 0722-200-720 0722-200-720. He hĩndĩ woi wĩna arata ũgĩkora ndũrĩ? He hĩndĩ woi atĩ wĩna arata ũgĩkora ndũrĩ ona ũmwe? Gwathire atĩ andũ acio nĩkĩ gĩathire na mbere? 0722-200-720 0722-200-720. Hello. Hello Inooro. Hey, mũndũ ũkorire atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩhondehokete mũno rĩ. Na ndeciragia atĩ nĩwe ũngĩndeithia ndĩ thĩna-inĩ rĩ. Nĩ wa mapanga rĩ. Atĩ nĩ wa ma? Nĩ wa mapanga rĩ. Kuga nĩ wa mapanga rĩ nĩ kuga atĩa rĩu? Mũndũ ũragũthĩnja wĩ muoyo. Tiga itherũ. Ngai arakũrĩa na gũkũ thutha wĩruo. Nĩguo mabackstabber. Nĩ mabackstabber? We? Kai agwĩkire atĩa nĩgetha ũthome lesson ĩyo atĩ nĩ mũ backstabber? Na mũhiki. Na nĩwe mũhiki ũyũ nĩ wakwa. Na ona mũhiki nake nĩ ũyũ nĩ best yakwa. No magacoka makanyuma na thutha. Magathiĩ makagĩa ndũgũ? Acio mabatiĩ kũhũrwo rithathi cia mũtwe. Pole sana wani. Wĩtagwo atĩa mũnene tondũ ndakũiguĩra tha? Njĩtagwo Ndochi, nyumĩte mwena ũyũ wa Rĩmu. Ndochi, pole sana wani. We rĩu thaa ici nĩ ũrĩ arata rĩu Ndochi? Ingĩenda. Ona ndwendaga kũigua ũhoro wa mũrata handũ? Mũrata wakwa nĩ Ngai na irio na rĩngĩ kamunyweca ũguo. Atĩ mũrata waku nĩ Ngai? Nĩ Ngai na tũirio. Na rĩngĩ ndaigua gwĩkenera ũguo ngagũthaga. Atĩ ũkeringa gacuba? Ndochi tiga itherũ rĩu wĩra rĩo ũrere wakwa. Wallahi. Nĩ sawa. No Ngai nĩ arĩkũhe arata Ngai? Kapona atuĩke mũrata wakwa, ndakaheaga cia ũndũ. Ndagakũhe arata, we atuĩke tu mũrata waku? Ũguo nĩguo ingĩhoya. Ona niĩ ihoya rĩu akĩrĩ ihoya rĩega mũno Ndochi.
Thank you muno Ndochi ndakena. Geithania na kuu kwanyu Safi sana. Asante Ndochi. Ndochi uga murata wake ni Ngai, kamunyweso na irio. Ndangĩenda kũigua handũ ena arata. Nĩ ma backstabber nĩguo arameta. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Mwega muno. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Wangeci wa Kangema. Ndarĩ na arata. Nĩ ndarĩ na ũmwe twaheanaga maũndũ thiri. Nĩ ndakũigua. Acoka akĩruta thiri iria twaragia nake. Haya, agĩthiĩ akĩruta thiri ciaku akĩambĩrĩria kũhe andũ. Na niĩ ndiaruta thiri ciake. Atĩ we ndwekaga atĩa? Ndiaruta thiri ciake. Nĩ twaragia nake rĩu. Twaragia arata. No ndingĩmahe thiri ciakwa. Haya, ona mũndũ atuĩka mũrata waku ndwendaga akĩrehe mĩhaka ĩrĩa ũtetĩkagĩria akĩre. Tũtingĩaria maũndũ maritũ. Hai, arata nao nĩ ndaigua. Omana ũguo. Ũcio acio nĩ magwĩkire ũru tondũ we mũndũ ndabatiĩ gwĩka ũguo. Mũkaria na mũndũ ũgacoka ũkaigua nĩ arĩa mwaragia nao no marakwĩra. Nĩ aheana mũcene waku nĩ ambĩrĩria kũheana ndeto ciaku. Thank you mũno ndakena nĩ kwaria nawe. Koguo rĩu thaa ici ndũrĩ arata na twaragia nao no si kwaria maũndũ marĩ. He harĩa mũtakĩragia. No nĩ wega. We wathomire na rĩmwe no kĩigania. Thank you mũno ndakena nĩ kwaria nawe. Asante sana. Haya, we nĩ ũrĩ arata mũndũ ũngĩikara ũguo tare ũyũ nĩ mũrata wakwa, ũyũ nĩ mũndũ ona ingĩnyitwo thaa ici nĩ borithi kana ndware nduĩke nĩ ndathiĩ thibitarĩ, ũyũ angĩhũrĩrwo na nda ona kwĩ thaa 9 cia ũtukũ no gũka angĩũka. Hello. Mwega. Ndĩ mwega biũ, we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega, ũcio nĩ Njoroge Mũgatũndũ Cawera na Ibacha. Karibu sana Njoroge Mũgatũndũ. Arata-rĩ, nĩ kũrĩ a mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ arata a kanua. Nĩ kũrĩ arata a ciĩko. Na nĩ kũrĩ arata a kuonana. Gwĩtũkana ũguo makorwo marĩ o arata. No mũrata mwega-rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩigua wĩna kaũndũ ona akaremwo nĩ gũkoma. Ona ũkona kweri ndangĩkoma nĩ tondũ waku. Na nĩ egũkũhĩtũkithia maũndũ maingĩ na gũkũnyitĩrĩra na gũkũmĩrĩria nginya onawe ũkona titogumana na thĩna. Rĩu arata nĩ a mũthemba mĩingĩ. We nĩ ũrĩ ona ũmwe? Ĩni. Haya. Nĩndĩ. Nĩ ũrĩ mũrata ũngiuga nĩ mũrata waku? Ndinake ta rĩrĩ. Na wĩho twathiĩte rũĩ nake. Atĩ ndarĩ kĩndũ atangĩnyonia na ndirĩ kĩndũ itangĩmuonia. Na gũtirĩ handũ tũtangĩhĩtũka nake. Ona ũthoni wakwa tũthiaga nake. Ona rĩngĩ nĩ ekũruta kĩndũ mbere yakwa. Ona akanandũra atĩ ũthoni wakwa tũtiĩrĩgĩte gũthiĩ. Niĩ itekũririkana. Akandirikania. Rĩu ũcio ngakĩona nĩwe mũrata wakwa wĩ hakuhĩ mũno naniĩ. Na mũyaine kwa ihinda ta rĩigana atĩa? Mĩaka makĩria ma 30. 30 years. Rĩu ũcio nĩ tumananĩtie ngoro. Ona nĩguo cohi. Good. Thank you mũno. Nĩ wega mũno. Asante sana. Yes, kĩũria nĩ kĩu. Nĩ ũrĩ arata? We nĩ ũrĩ mũndũ ũngiuga ũyũ nĩ mũrata wakwa, ũyũ nĩ mũndũ ndĩhokete, ũyũ nĩ mũndũ mwega, ũyũ nĩ mũndũ nyendete? Nĩ ũrĩ arata we? Nĩ ũrĩ arata?
kiu kiuria ndenda unjokerie muno. Hello. Shahio mwega. Ndi mwega biũ we uhana atia? Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Njĩtagwo Gĩtonga kuma kũndũ gwĩtagwo Mwenje. Mwenje kũrĩa gwitũ kana nĩ Mwenje ĩrĩkũ? Hau hetagwo Milimani rĩ. Kũrĩa Milimani? Hau Milimani hau Karũmaindo. Ona nĩ ndigĩkĩoĩ nginya baba wanyu Mr. Kigo. Mũthendetagwo Mr. Kigo etagwo Mr. Wanjohi. Mr. Wanjohi? Athomithagia hau Milimani. Ũyũ thaici akoragwo Rũbere ũyũ ũrĩ Matinga? Aca ti ũcio. Ũngĩ wacokire agĩthi warĩa handũ hetagwo Kamũkũnji hau. Ngĩgĩthomire kũu Milimani gwĩcia nĩwe. Ti ũcio ti ũrĩa wa harĩa Matuĩku nĩ ndĩmũĩ. Ũcio nĩ mũĩ? Yes. Kĩrĩu rĩ. Arata niĩ o toguo mũthuri ũcio uma hau mbere auga rĩ. Niĩ nĩ nda experience ũhoro wa arata na rĩu ngĩmenya thaa ici ndĩ arata atatũ. Mũrata ingĩmwĩra ndĩna gathĩna fulani anyitire tondũ rĩu mũrata wananyitĩra tiga acio akwaria. Arata a ciĩko. Tondũ mũthee witũ nĩ ahurũkire 2022. Mũkũrũ arahurũkire mwaka ũyũ January 3. Na nĩ kũrĩ arata manyitĩrĩra nginya ngĩona na tũtũrĩte manyitĩrĩra rĩrĩa mũkũrũ arĩ mũrwaru ndiramũtungata. Na rĩrĩa ndarĩ na tũmathĩna ingĩonire ndawa nĩ ciathira ngamwĩra niĩ ndĩna gathĩna gaka ndawa nĩ ithirire na ndirĩ na kĩndũ thaa ici. Mũndũ akanjĩra tiga reke mũkũrũ ndegũkua ndĩna kĩndũ ndaikĩrio kĩndũ. Ona nĩ ndakorwo na tũmathĩna-inĩ fulani ngĩenda kũmenya kwĩrendire kũmenya arata tondũ nĩ kũrĩ nginya arata rĩu ta cia tatũ ngamaiga mbere nginya andũ yani ngamaiga nginya tarĩ nginya gũkĩra family members. Nĩ ũrĩa mananyitĩrĩra. Koguo nĩ kũrĩ arata mũkaigua no kwaria no mũrata ũcio nĩ backbiter kana nĩ mũrata ũtangĩgũteithia. Rĩu acio niĩ ndingĩmatara nĩ kũrĩ arata nĩ ingĩ. No niĩ njũĩ arata nĩ arĩa tũratwarana handũ either idea kana kaũndũ handũ tũratwarana tũgateithania. Nĩguo. Rĩu niĩ njũĩ ndĩ arata atatũ ũmwe akoragwo kũu Gĩkomba. Etagwo Paulu akoragwo na kĩrabu kũu. Ũngĩ etagwo Mwangi wa Kogie. Nĩ mũndũ na ũngĩ akoragwo kũrĩa Naikuru kwa mũthanga etagwo Maina. Nĩ arata mananyitĩrĩra mũno. Nginya ngĩona ũrata wao ti wa ũhinga. Nĩ kũrĩ arata matarĩ na kĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcera nake akorwo no kanua no ndangĩgũteithia handũ. Ona no agũtwarĩire ũru-inĩ. Tondũ ndanakorwo nao ukona mũndũ haija ũyũ njugaga nĩwe mũrata ngathiĩ ndĩmachunjĩte nani. Rĩu arata renda atigirio nĩao nĩ arata matakĩrĩte ana. Koguo nĩ kũrĩ aratega. Na nĩ kũrĩ arata matarĩega. Na nĩ kũrĩ arata matarĩ oru. No makũrĩire. Okay. Thank you mũno geithania kũrĩa Milimani hau Karũmaindo. Geithia andũ acio othe mũno. Asante sana. Okay, nimeshukuru sana. Thank you. Mũthĩ tũrarunga cia arata. Nĩ ũrĩ na mũrata ũkoragwo wĩhokete kana nĩ ũrĩ kana we rũgano rwa arata nĩ wakinyirie mũico. Nĩ kũrĩ andũ manjĩraga ũkahũra kana ũkaria na mũndũ agakwĩra niĩ rũgano rwa kwĩraga mũndũ nĩ mũrata wakwa ndiendaga kũrũigua hakuhĩ naniĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ manjĩkire ũũ gwathire ũũ ndiendaga ũhoro wa arata na njĩra ĩno kana ĩno. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Ikũru Xavier. Karibu sana. Rĩu niĩ ndirĩ mũrata tondũ we ndũrĩ mũrata. Rĩrĩa ndathiĩ ngũrũba ndirĩ mũgeni. Atwarwo nĩ mũndũ. Na ndathiaga gũkoma gwake akandiga twathiaga kĩrabu kũnyua njohi akandiga kĩrabu thaa thita cia ũtukũ kĩrabu gĩkĩhingwo. Ndaragia kabati.
Waraire kabati ya kirabu. Karabati. Waraire karabati. Istose Ndĩrenda nyitĩrwo njohi-inĩ tiribu ithatũ ngatwarwo njera. Yonire mũndũ wa kũndehere thabuni. Ona ũgakinya kũnyona. Ona mũrato ona arata arĩa warĩ nao. Nginya ũmwe arĩa ndeciragĩria no moge kũnyona. Gũtirĩ wokire. Ona kũnyona na maitho matheri. Nyina wakwa mami wakwa ũrenda nyitĩrĩtwo ahũthagĩra ciringi 300 ũkĩte kũnyona. Naho nĩ ciringi 30 na 50 na matingo kũnyona ndauma njera. Moka gũthekerera makĩnjĩra nĩ nyitithirie wana. Rĩu aratara maingĩ makoragwo wa kwĩithĩra mũndũ no ũkĩona kathĩna makeverera mũndũ. Na mũndũ ateithagio nĩ mũndũ nginya atangĩcirĩria kana no gũteithie. No ti mũrata guo. Asa kwanza si muonaga mũrata mũno nake piũ ucio nĩ kĩndũ kĩũru ũcio. Ni ũngĩonaga thĩna rĩu athiaga gũcambagia kiugaga ũrĩa anga cirathire cirĩkũrũkire. Ni gũthondeka rĩtwa nawe. Rĩu nĩ aratara ndanacemania na Andre Paraseni aingĩ nĩ arata namwe ũkona nginya no maheo raro gwaku. Mwica ũgatiga ũkaigua mũndũ nginya atigane akũiya. Haya, thank you muno. Rĩu we wĩtũragia atĩa wĩ iko ũtarĩ mũrata? Rĩu nĩ ndagĩire mũtumia. Arata acio ndatũraga namo ndiarĩ na mũtumia, ndagĩire mũtumia na twana rĩu ngĩmatua nĩ arata makwa. Na harĩa tũrarutithania nao wĩra ndagĩka icio twarĩkia kũrutanithia wĩra ũrata ũthiragĩra o ha. O hau. No ti kũingĩrana mũno kũu nĩkuo ũkoragwo kũũru rĩu. We ndwendaga handũ mũraingĩrana na mũndũ? Ata ndiendaga tondũ ta rĩu arĩa twakĩnyuaga nao njohi ndatiga njohi nĩ mandumire nginya ũthũ. Akĩnja kuga nĩ mwĩtĩi anga korogoco no niĩ ndĩroraga macio. Nĩ tondũ ndatũrĩte thutha. Okay. Ngakĩnyua mbeca ciakwa twakĩhũthĩra nao rũciũ wethi kwetha mũndũ kĩroko agakũruta ikara. Ũgakoraga arakwĩra ndembia kana agacenjia kĩrabu. No rĩrĩa wĩna tũbeca ũkonaga marethana makinya na irabu kĩiguaga nĩ arakũrĩrĩria. Nĩguo. Njĩtagwo Famco kuma Kutus. Thank you Famco wa Kutus. Ndũra ngũhũragĩra rĩmũtũ ga kũnyitanĩra. Asante Famco. Thank you. Okay. Tũraria cia arata ũmũthĩ. We nĩ ũrĩ andũ wĩtaga arata aku kana we cia arata nĩ baira icio nĩ wahingire na ũkiuga staki 0722200720 ta inyanya ina ndagĩka inyanya. Good morning gogo tikugi nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ona niĩ nyiyĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngoro na ndũkahenjekete Mwathani ndikaregwo nĩwe ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera. Ĩkinyĩrie wega
nyone otugi waku igakuithio thio waku Ngai riria ngubataire kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha. Irie kuona theri wa githithi giaku Mwathani na kuoya ndukae kunyingata nyume mbere yaku ningĩ ndukae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndukae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ikinyerie wega waku Mwathani nyone otugi waku igakuithio thio waku Ngai riria ngubataire kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha. Aba we muthingu ti magongona we magukenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone otugi waku igakuithio thio waku Ngai riria ngubataire kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha. Arikoro ndetikirika niwe ukindurie hariwe ogo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene ikinyĩrie wega waku Mwathani nyone otugi waku igakuithio thio waku Ngai riria ngubataire kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha kinyamukirie undirire githithi giaku Ngai uiyuritwo ni tha.
Oh yes, rwimbo rwega muno ni rwimbo rwega rwa kanda itagwo Jose wa Biden, rwimbo rwitagwo nginyeria wega waku rwatukinyeria wega thaa 8 na ndagika 15. Good morning guku ni kwa Inoro na mucio wotugino tana thengio ni gucagura Inoro ntukwendete thengio ona tugikungwira miaka 22 turathie na mbere na gukungwira we shabiki witu twendete we ni tugutite tiganiwe ona ndiwe tungiaria tuge atia we ni wote twite session namba imwe we ni wokoretwo homia kio yothe ugituthikiriria ni tukwendete na tugutura tukwendete muthikiriria tukiuga happy birthday Inoro tukamba gugukungwira we riu turakungwira mundu tirithanitie na ithui we ukoretwo ugituthikiriria kuma riria wambiriirie gututhikiriria angi maciaritwo na magakora Inoro na magatuika shabiki a Inoro ni tumwendete na tugutura tumwendete ona tukiugaga happy birthday when we turambiriria gukungwira happy birthday Inoro FM happy birthday we muthikiriria twendete riu ri twindereti nena nio turaria twina ndereti njega muno we ni wakuranire arata ni wakuranire type ya andu aria wikaraga nao arata aria wikaraga nao ri no athire uguo gikura no kimenya arata aya ni amuhiriga uriku ni wakuranire arata aya ni gwathire ati ukimenya aya ni arata maheni ukimenya aya ni andu matangihokwo aya ni andu a muthemba uyu no ndenda kuigua kuma kuri we kuri maranjira matira yamenya namba ni iriko namba ni 0722 200 720 0722 200 720 hura neyo wona wahura ni ukunyita na ni ukunjira rugano rwaku 0722 200 720 0722 200 720 when uri wakura na arata ku amani ariko tareke itwari andu angai tareke twari hello Inoro hello we mwega karibu sana witagwo atia Yegitagwo ri mundu uria umete na kuria kuraihu uraikitia yo ni ndakenirio uri murata riri ni urethikiriria nikio tureka ati horia radio yaku nigetha tuiguane mihorie tu view tafadhali nigetha kana umieherere witagwo atia tondu ona nduna gitwira witagwo atia we watwira okuria umite ni kuria Laikipia witagwo Maina no ndakenirio ni mwana tombo wake ya aguire mutumia na ni aramenya ni kumuthamia aramuka haya gugukuira mutumia waku akimuthamia kuboga amutha na ne bele kuwa no tumuyorora no mundu ucio kumwita murata ndaguteithirie muno mundu mutwarite kumeria mwojera ngoja urauga ni agukenirie muno na njira ya kumunyururia ni akunyariririe ukuigana nginya ukimenya ni murata waku wa giti kia mbere ucio ni wa giti kia mbere ukimurugia giteithike kumuthuri mutumia ni kurakarania ni kuhitania mwahitanitie agitua itua ni arenda gukorwa kihama aja ni ndimanda atene no binya bari na atini na ndirakuigwa kidogo ati niki kiari na thina ndagwa ma muthuri ucio wa kuria Laikipia ena karugano kega murata wake niwe wateithirie mutumia wake kura niwe wamukuire indo mutumia akiura yoruga ni amenyire ni ari arata abata githemba kiu aiko muthuri murataguo ni eguteithia mukaguo ore na akimukuira nginya indo hau reke ngure ti hega hello Inoro kwero atia vipi kwega
Yes, witagwo atia munene? Aya, ciongocia nĩ yagĩtinĩka. 0722 200 720 0722 200 720. Ndĩrenda kũigua twaranĩrie nawe ũnjĩre arata magũtwarire atĩa. Hello. Hello. Yes, we mwega? Ngai, Shohi. Kwarwo atia? Wathani nĩ kwega mũno ĩ. Karibu sana, witagwo atia mam? Niĩ njĩtagwo Mary Nyokabi. Mary Nyokabi wako? Wa Kayore. Gũkũ Nyairobi. Na reke ngwĩre. Tahe ũhoro. Niĩ ngũthikagĩrĩria mũno no nĩ atĩ namba ĩno ndamĩoire tene. Ona ingĩkũhũrĩra ũguo nduoyaga. Mũkoragwo mũrĩ andũ aingĩ. Rĩu ũngĩkĩigua ĩkĩrega rĩ, ũkamenya nĩ angĩ mera-inĩ. Ndũkamake, nduona ũmũthĩ nĩ aingĩra. Nĩguo ũrĩ mwega na nĩguo wĩ mũtana, Ngai witũ arogwĩka wega. Amen, amen, amen. Okay, rĩu niĩ nĩndĩkĩrĩ mũrata wakwa ĩ. Wakĩreretwo nake na nginyagia tũgĩkũra hamwe. Ona ciana. Rĩu makĩneneha rĩu wakwa tondũ nĩwe wakĩambire gũtanaĩrwo mbere rĩ. Akĩngũrĩra nguo thaka mũno ngĩiga ndiro. Na rĩu tondũ nĩndĩkĩmũturacĩte mũno rĩ. Kuma nja hanini rĩ. Mũrata ũrĩa wakwa. Akoria nĩoria na nguo iria ndagũrĩirwo. Haiya. Eterera, mokĩte kũnyua cai wa kanai. We ũkareherwo nguo njega. Thaka mũno. Cia kana. Yakwa ya kwĩhumba nĩ wendi. Yaku rĩu nĩwe wareheirwo nĩ mũrata. Nowe mũrehi kana nĩ ũngĩ? Aca tiwe mũrehi nĩ mũirĩtu wakwa mũnene rĩ. Mũirĩtu waku rĩu nĩwe ũgũkũrehera nguo thaka biũ. No menye ndamwendete mũno na korwo nĩ ahoete ndingĩamũimire ma. Aingĩrire wardrobe akĩhĩtũka nayo? Ahĩtũkire na akĩũra biũ na ndiamuonire. Kaĩ andũ mahana atĩ? Acokire kũigua werũ itũgitũ. Yani nguo aiyaga nĩgetha aire rĩu ĩgĩtũma ore biũ na athiĩ. Athire ahiana missing. Ona ũmũthĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩtwakĩrĩ ndũgũ. Ikĩoĩ namba ciake ndikĩrĩ ndakĩmenya trace. Na ndũrĩ wamuona kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wamuona ona rĩo na. Ndĩrona ndirĩ ndamũigua. Arata nĩ very sensitive. Ndũngĩmenya. Rĩu ta thaa ici we nĩ wendaga ndeto ciao kuma wekwo gĩko ta kĩu kana waigire rĩtwa arata ũkiuga ũkwenda kũmaikara iraihu? Tondũ ciana nĩ ciakĩneneire ndikĩrĩ ndagĩa mũrata ta ũcio ĩ. Wa hakuhĩ ũguo. Ona ingĩgĩa ndingĩkũmũturacita ũrĩa ndaturacĩte ũcio. Tondũ nĩangĩakuire gĩakwa onake. No we ũgĩciria tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩikaraga ũguo ũgeciria rĩ. Wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire nĩ kwarĩ na indo nyingĩ ciothe angĩia. Nĩ arata nĩ mathakanagĩra ũkaigua ĩno nguo nĩ ndĩrahĩtũka nayo ĩno. Atĩrĩrĩ. Kana tokorwo rĩarĩ itherũ hihi harĩ we. Aca no gũkoroga wana tondũ ona ngĩahoire ndingĩamũimire. Rĩu nĩwakĩmenya athire gwĩka na ningĩ korwo no tuonanire ningĩaiguire core yake ona ndingĩetereire anjĩre core. We ndũngĩarĩ na thĩna nĩ ũngĩaiguire core yaku hau. Rĩu ndakĩnjĩre atĩrĩrĩ Zoe witũ. Mũrata we ũngĩkorwo nĩwe niĩ rĩ. Nĩguo. Ũngĩturaci ũrĩkũ rĩu? No ũremwo ndũngĩhota. Magoka mũkanyua cai mũkarĩa kĩrĩa kĩho mũgatigana. Nĩma tondũ rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu arata nĩ complicated mũno. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kuoya thimũ yakwa tondũ ona nguonete ta ndandĩkire ũru. Thengiũ mũno ndakena. Ndakena na Ngai akũrathimage wĩ mwega mũno ningĩ wĩ ihoto na nĩ wĩiguaga. Nĩngwendeire kũigua makini ma kila mũndũ. Nĩguo thengiũ mũno ndakena.
Ye kuria waturenirwo kamwana. Thank you nĩ ndakena. Asante sana mama. Ni ugitugaga andu wega muno hau inoro kuongerera musara. Thank you. Ngai ari kurathima. Amen. Onawe taguo nĩ twakena. Thank you muno. Thank you muno rathimo. Asante. Haya, turaria ciarata. We no witare ungitara andu aria othe me thimu-ini yaku aria uga ni arata aku ri. Iwikare uguo matare. Andu acio no matare ta arata aku kweli? Andu acio no utare uge aya ni arata aku? No utare uge ng'ania ni murata wakwa. Ng'ania inginyitirwo haha uguo ngari ino ingithukira haha bara ino ithukire haha ndimuhurire ona kabaume kuri ari thika oke angire na ngucirie ngari uyu ndangindika uyu ni murata wakwa ni uri arata we. Hello kweru atia we wi mwega? Ndi na uri na bayo. Karibu sana, witagwo atia? Ni njitagwo Kinyanjui. Karibu sana. We mwena uriku Kinyanjui ito? Ndarikeno turaria na ndire ikuru witagwo na ikuru. Good. Na riu ndathikiririe horo ucio wa arata ri. Ngona ni hakwa ndio na ndi murata. We nduonaga ta uri murata? Acha tondu murata ni kurigana tu maundu turia nduranite na arata ri. Ni ndirona murata ingihota gu trust. Niki kai magwikire ati andu aya? Arata ndekire uguo tatu 7 ri. Ndari na arata aingi muno ahunjia. Akanitha witu ndikwenda kuga ni uriku. Na uhoro munene hithio acio kwaja mari andu ri tabaruye muno. Na 207 hindi twabangagirwo 41 against 1 ri. Gutiri wajirire ati kuhana matiagukunyagira uria guikaire ground. Matiagunyanire. Na ona ndacoka indu ciakwa inginya iru na indu ciakwa igicinwo. Ngiona umwe ayoka kinjira ni kundu uria kundeithie ni kundorera indu ciakwa. Ndamunengera ngimutigira muci wakwa aire kila kitu. Fagire gugufagia. Ni twaranite na arata ndionete murata ni. We ndungimatara na hindi o kwanja uranjira mari ahunjia kwanja acio Ngai. Riu ni ndoraga andu ngona mandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Romans 12 muhari wa 9 ri. Riheanaga uhoro wa andu wendo wohinga. Upendo wa unafiki. Ni arata akwa aingi niguo mahana. Riu njikaraga ona oro uguo tondu gutira thina tondu gikara wiki no riu no gaciana ciakwa nicio ngiuga ici arata no andu aya angi na ti ciothe ni amwe na amwe. Hau ni hega ni wega ni undu wa guikara uguo wamenyire na ukigia na ugikuuka uhoro ucio. Riu ndekire uguo hindi imwe ngikora ngiona miti ino ya mibau hindi ayokire ngiona ina market. Ngiringira murata wakwa ngimwira he miti ukite ya South Africa mibau na nironekana ina market. Ngimwira ni wega tuhande na tukirikane tukuhanda. We ni ari na ngari ni ari na ngari. Murata ucio wakwa acukire athie akigura miti iyo agithie ayoka akihanda. Ni ndacukire kuhitukira gwake ngihituka ngikora ni agiahandire miti ngiuria mundu ne twarikanire ni ndamwirire horo uyu ri ni ndamuheire uhoro wa miti ni ndamuheire idea no ri araregire kunjira niki na ari tugithie mugire mwe hamwe ngire twi hamwe. Ni kumenya ya bidre joke ngombore ngari izo rioneka forest. Na ya bidre ni ngombore ngari denyiki thiengire. Riu arata murata wama. Mwaga Jesu.
we ndwendaga ũhoro wa kũigua ũhoro wa arata muthenya ũngĩ kana ti tene rĩ nĩ ndĩragĩte ciringi 1,000 he handũ ndendaga gũthiĩ na ndendaga ciringi 1,000 no ndakwĩra ndathiũrũkire kũrĩ arata ndionire mũrata ũngĩhe gũtirĩ ona ũmwe wa gũteithirie gũtirĩ ona ũmwe wa ndeithirie tondũ bata ũcio ndanaguo mũnene mũno ngĩhaica ngari rĩu ngĩhũra mwanake wakwa thimũ ngĩmwĩra ndandũmĩra tigiti ndathiĩ kũna ucio no wandũmĩire tigiti rĩkĩo ndakwĩra hihi mũndũ aingĩtĩa noka mwana wakwa no ayangĩ twendaga itherũ nao ngĩthiĩ handũ hangĩ amũrata ngĩthiĩ agĩthĩnjĩra kagũkũrugĩra mũndũ ũcio njambirie atĩ ũrĩa athĩnjĩire ngũkũ eraga andũ othe niĩ ndirĩ ndona mũrata mwega biũ ndirĩ ndona ndaigua kinyona ũrĩa arĩa tũciaranĩirwo nao ona ũndũ ũngĩ mataratara ataku ona ũndũ ũngĩ mataratara ata tondũ ndĩna thĩna wakwa no matingĩteithia tiga mũndũ ũkwĩra pole rĩu nguga niĩ ndirĩ mũrata hakwa ndirĩ mũrata tiga hihi ciana ciakwa na ti ciothe ni amwe na amwe. Asante sana, thengio muno muno muno, ndakena ndi mundu munyinyi muno tondu ndorete miaka 80. Koguo ni wonangite maingi. Koguo ni nyonangite maingi. Na ndakana ni namba yakwa kuingira tondu ndageragia kuingiria ekarema. Ni aingira indo kiigwa ni ingagira. Ni ngugeria gwika tondu na hindi. Ari hindi ndendaga heo namba ingi ndendaga cia mutongoria ungi. Witu gacagua tondu ni njikaraga ruguru na ndona twina guo. Aya, reke tutige gucikiria hau we. Tondu wa maundu ucio ni kaundu personal. Ugwetete uguo ni hega. No utume message kuria gwa 22989. 22989. Okay. Gituma hau he mundu uciroraga ni ndone na giguteithiririe. Tondu kaigi na baida tuhuthagira muno ni cia TV inoro. Ona kuu ona no uteithike makiria. Isia 0722 nini 0722. No, ni 22488. Good. Thengio muno muno, twakena geithanie kuria ruguru. Na ni twakena ni kwaria nawe utuku. Ona ne ndakena muno ni kuigua ciugo ni kuigua oro cio. Asante sana. Wewe utagwate? Jitagwo Cohi wa ithe Fethi. Okay, wa ithe Fethi. Thank you sir. Thank you. Haya, riu thaa ici ni thaa 8:33. Thaa 8:33. Oroho no ndirathie ngikuririkanagia uhoro wa star 272 kau ni kwarembesha maisha. Star 272 kau ni kwarembesha maisha. Star 272 star 1 hash. Tathikiriria star 272 star 1 hash. Kau ni kuria kwa rembesha maisha. Thii ugure tigiti waku ni ciringi 100. Wona wagura tigiti waku kaiga mbia no gakorwo ni njui ni ucibangire hario kaundu urenda gwika. Wona wathie hau wahinya star 272 star 1 hash no tigiti wa ciringi 100 gukorwo kigura. Wona wagura tigiti ucio wa ciringi 100 maundu maku namo makorwo me sawa. Kiroko giki wa Karura Wanyetu ni aroka nena mbia mundu gwitwo Jeff Kuria ekuo kiroko no eguka nena mbia ciekuo star 272 star 1 hash. Rekenya begwire horo mwega wa M-Pesa sokoni. Turia nime nitwaingihire na andu aingi riu ni makungetio wara wa besha na mbia ciao ikaiywo kugerera thimu. Niguo wigitire kumana na turia nime ni wega ndukonie mundu pini yaku no huthire mubango wa pochi kwamukira marihi maku mothe na ungikuira mundu na maundu maku mothe
na ũngĩkĩigua nĩ ũrekwĩra mũndũ nĩ arenda gũgũkungia wara kũgerera M-Pesa, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app kũrĩ namba ĩno ya 333. Rĩrĩa we waikara ũguo wekwĩra kwĩ mũndũ ũrenda gũgũkungia wara gũkũ kwa tũrĩa nĩme, ũrabatara gũtũma ndũmĩrĩri nini gwĩ 333. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici makĩria Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni. Rĩu nĩ tũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa gũkũgenera we mũikari wa Kĩrĩma-inĩ. Tarĩki 21 mweri ũyũ wa Mũgwanja tũgatuĩkania matũra ma Thĩka, Kĩganjo, kũrĩa Keno, Mũrang'a, Kangema, Thaya. Tarĩki 22 tũtuĩkanie matũra ma Mũkũrwa-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ na Caka. Naguo tarĩki 23 mweri ũyũ wa Mũgwanja tũgacera na Rumoro, tũcere na Nyuki, tũcoke tũthiĩ ũguo nginya Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũcemania na atangathi aitũ ngũthi Jeff Kuria Karwĩmbo na mũndũ ũgwĩtwo Jonato, DJ Mac George, Munai wa kũrĩa Radio Citizen, Mwala, Atea na ũcanjamũrwo na rwĩmbo mwaki kuma gwĩ Tony Young. Tũraria ũhoro wa gũkorwo ũkĩhũga, ũngĩikara ũguo ũmenyete mũndũ nĩ arenda gũkorwo agĩgũkungia wara, hinya kana ũtũme ndũmĩrĩri tu nguhĩ gwĩ 333 nĩgetha ndũgakĩiywo indo ciaku na ũngĩkĩona, na nĩgetha wĩgitĩre mũno rĩrĩa ũrenda gũtũma mbia. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga kuonania pini yaku, gĩa kerĩ nĩ kũhũthĩra mũbango wa pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe, na hĩndĩ o yothe waigua wĩ insecure he mũndũ ũrenda gũgũkoni, tũma ndũmĩrĩri gwĩ 333. Haya, ndeto nĩyo rĩu thaa kenda rĩ tigĩtie ndagĩka 23. Ndenda gũkũhe kamweke kau we ũkorwo nawe ũkĩrĩkia ici cia arata, we ũhe arata nĩ hamũkinyanĩte, tondũ nĩ njũĩ thaa ici ũngĩikara ũguo rĩ, ũngĩtua gwĩka mathabu maku ũtarĩ arata no wone. Hello, kwerwo atĩa Saro, nĩkĩ ũrĩte ũguo? Ngũiguĩte wauga atĩ nĩ tũindo twaingĩhire, rĩu ngwendaga gũkũria andũ nao makĩingĩhana nĩguo tũkĩhoyaga na tũgakĩra Ngai no wega. Ona korwo wendo nĩguo ũkoragwo hana bũrũri-rĩ, ũrĩa tũkoragwo wendo haha Inoro-inĩ rĩ, bũrũri ũngĩrũgamĩte wega mũno. Niĩ cohi ngwĩre rĩ, ndĩ haha Ngorongo Center Gatũndũ North, niĩ cohi ndirĩ mũrata, ingĩkorwo nĩ mũrata. We ndwendaga ũhoro wa kũigua arata? Ona nginya naniĩ ngĩrega, nginya naniĩ ndiendaga ona tũngĩigua nina nĩ thikũ ithatũ twĩna mũrata ũcio rĩ, ĩyo ngoraga ndũgũ. Haiya, tondũ cohi niĩ ũrĩa ndanonio nĩ arata nginya ngĩtũciaranĩirwo. Niĩ ndiendaga ona hanini cohi witũ, tondũ rĩ mũrata ũyũ rĩrĩa arakũrĩa ĩndĩ nĩguo nĩkĩo gĩkeno gĩake. Rĩu arakũmatha hĩndĩ ĩyo nĩ mũrata, ndwarahana mũgathiĩ, rĩrĩa ũrakagũragũra nyama, no we ciake ndangĩgũra. Ĩndainithio gĩcande nĩ mũrata ũngĩ, my brother. O mũcamanio twetwo nĩwe ũraheo riboti, ndũkĩre brother yaku. Hatirĩ ndũrererwo nginya gĩtigana na ũrata ũcio cohi witũ. We ndwendaga ndeto ta ĩyo? Ndiendaga, ona tũngĩthiĩ twane twarie nyone nĩ ũrenda ũrata wakwa gũka gwakwa rĩ. Ũraga kũũra. Twakĩũrana, ona mũtumia akĩũĩ. Rekere ngone kaũndũ tũrenda gũteithania na nĩ ka mũingĩ rĩ, kana ngone handũ ũrathiĩ ngũtũmĩre kĩrĩa ndĩragũtũmĩra, no ũhoro wa kuuga atĩ tũgaceranĩra. Twatũngana bara ngone gĩkombe gĩa cai, na ti mũrata nĩ mũndũ ũrĩa tũracereta nake tũnyue gĩkombe gĩa thubu haha. Mathabu mau mangĩ ngarĩkia. Twaririe cohi witũ. Nĩ ndoke twehane ciganagĩra macako nĩ kweheranĩra. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Saro, nĩ wangenia. Na barũ ngũgĩoke haha ka Mwangi. Thengiũ mũno cohi. Asante. Haya, andũ rĩu no ndathiĩ ngĩonaga andũ maranjĩra matiendaga ndeto cia arata. Ngwĩciria andũ he handũ makinyĩte rĩu mũndũ akaigua anga ndingĩenda ũhoro wa mũndũ ũretwo mũrata hakuhĩ. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Mwega. Karibu sana, wĩtagwo atĩa baba witũ? Njoroge wa Mũrũnyũ. Njoroge wa Mũrũnyũ, karibu sana baba.
ona nĩ ndĩretĩkia ũguo andũ marauga gũtirĩ mũrata wa ma. We ndũrĩ mũrata wa ma, we ndwendaga ũhoro wa ndeto icio. Rĩu nyonaga arata arĩa rĩu mekuo mahana tarĩ kũgũra ũragũra ũrata ũcio, yani rĩrĩa wĩna kĩndũ nĩguo marenda ũrata. Na rĩu ndĩmwe tene 206 mwanake ũngĩ akĩnjerera thingira kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũtware mũbira, kwarĩ na baino ya AFCON, mũbira warĩ wa Egypt Ivory Coast. Tũgĩgĩthiĩ ngĩamba ngĩmwĩra atĩrĩrĩ halo ndakũigua, wamwĩrire atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbia nĩ ũkũndĩhĩra. Kĩnjĩra rĩu niĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩikara thĩ, rĩu mũndũ tũgĩgĩtio mbia, niĩ nĩ ndambire gwĩtio mbia na tũriganĩtie nake. Ũgĩkĩmuorota ũkiuga ũyũ no ũrarĩha. Rĩu ona ndiakorirwo ndamuorota agũthaga na kĩgokora akanjĩra atĩrĩrĩ ndũneane mbia. Haiyai ndũneane mbia. Rĩu niĩ ona ndiahotire kuga ndirĩ mbia, no gũkĩra ndokĩrire ngĩinũka. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ mũrata thĩ ĩno. Gũtirĩ mũrata, no nĩwona rĩrĩa maramenya wĩna tũbeca hĩndĩ ĩyo thimũ onawe ngwĩciria nĩ ũthomete na njirani yaku harĩa Laikipia ũyũ wĩtagwo rĩrĩ JD Maina ndiĩkano rwĩmbo rũrĩa ainaga akauga nĩ kũrĩ na arata ama na arata a maheni, nĩguo harĩ rwĩmbo rũngĩ ainĩte rwa Kĩrĩndĩ akauga ũrĩa wa Rũbũkũ meranire na makahũre atumia ao. Yani ngwĩre JD nake nĩ mwarimũ ũngĩ wa rĩrĩ wa ndereti ĩno. Rĩu kuma hau ningĩ nĩ njĩrĩga gũkũhe rũgano rũngĩ rwa mwanake twakomborete nake nyũmba. Ndiĩ kana nĩ ũraririkana gũkũ Nairobi? Nĩ ndĩraririkana ũrĩa nĩ watwĩrire nĩ Thubukia. Hena ũngĩ wĩrĩga gũtũhera Thubukia. Mweri wathira arenda twĩna mbia no wamwĩra arehe mbia mũrĩhe abotige okorwo nĩ mahũthĩro ma nyũmba aboreke mwanake ũcio tondũ nĩ ndamwĩtĩire wĩra bado nginya ngambuti ndamũkombeire mbia agũre nginya cio ndandĩhire onacio ndakũnengerire onakĩ rĩu nĩguo ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndaumanirie na kũmũtigĩra nyũmba, rĩu ngĩona haha nĩ ndĩromĩra nĩguo rĩu ũgakora ũngĩmwathiĩ handũ kana nĩ mũkawa kana nĩ handũ mwathiĩ kũhorera werĩha icio tũthiĩ na ti mbia atarĩ no nĩ mũrata nĩ wa gũkũhũthĩra ũru yani nĩ wa gũkũhũthĩra ũru. Nĩ ndona rĩu ũngĩona kanya no ũthakĩre andũ rwĩmbo rũu rwa JD Maina rũu wĩragwo nĩ kũrĩ na arata ama na arata a maheni nĩguo mamenye makĩria ũrĩa gũthiaga. Noguo ngwĩka. Thengio mũno mũno mũno, niĩ ndakena na watũhe kĩrĩa njega mũno mũno mũno. Asante sana. We arume anga nĩo monete ũgwati arume anga nĩo monete ũgwati ũrĩa ũngĩrwo ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Ngĩrora ndĩrona ta arume tarĩ o monete ũhoro mũnene. Hello Inoro. Ndũkĩhorie redio yaku tũiguane mama. Halo. Kwerwo atĩa ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, nĩ Isabella wa Wanjaũ kuma Gatĩ Igũrũ Ithanga. Kwerwo atĩa kũrĩa Gatĩ Igũrũ? Gũtirĩ na ũru.
Karibu sana, ona ithuĩ gũkũ nĩ kwega biũ. Rĩu rĩ tũraria ciarata. We ũngiuga atĩa ciarata? Niĩ ndĩ mũrata ũrĩa ingiuga nĩwe mũrata. Ndũrĩ mũrata ũngiuga nĩ mũrata waku? Karĩ atĩa magwĩkire? Mũrata ndĩkĩrĩ aingĩ. Karĩ atĩa magĩgwĩkire? Harĩ mũrata twatũrĩte tũrutaga wĩra nake. Na nĩ twahũthanagĩra mũno. Na nĩ arĩ na tũbata tũingĩ mũno twa gũtwarwo. No ndakĩmũtwaraga. No rĩrĩa ndaheirwo tũmarũa twa kũritaya rĩ, ũrata wathire ũthirĩte. Wakinyire hau. Na tondũ tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ 27 years tũthũkũmaga nake. Rĩu niĩ ngĩkĩona gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũrata umiranĩtie ngoro. Rĩrĩa ndĩraĩkĩra ndikĩrĩ mũrata ũrĩa ingĩta nĩwe mũrata. No andũ othe nĩ arata. Rĩu ndonire nĩ tũmathĩna twakwa kaba ndwaragĩre Ngai. Tondũ ũcio ndakĩrĩ gũcambia. Na ndarĩ no hinga. One kũhana ũguo. Haiya, nĩ ndakĩigua thengiũ mũno. Nĩ wandirikana? Nĩ ndakũririkana, twarĩ nawe kũrĩa gwa Segeko ndirahĩtia. One nĩ niĩ. Nĩ nyina wa Tomu? Iniro wa Tomu. Nĩ Iniro wa Tomu. Nĩ ndakena rĩu angĩkorwo nĩ yaingĩra. Ũngeithĩrie Tomu mũno na bamĩrĩ yake. Ngũmageithia. Na wagĩkinya kũrĩa kwa Iniro wa Sege ũmageithie mũno. Ngũmageithia, thank you. Asante sana. Thank you very much. Yes, rĩu ndĩrona ĩtigarĩtio ndagĩka 13 ĩhande wega thaa 9. Kwenda kuoya thimũ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Tukorwo tukĩhinga chapter icio. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kwarahũrana. Ndenda njoe thimũ ingĩ 2-3 tũrĩkie chapter icio. Hello. Kwerwo atĩa Emma? Emma nĩ yakĩrengeka ona atakiugĩte nĩ mwega ka ti mwega. Emma nĩ yakĩrengeka. 0722200720. Hello. Hello Inoro. Kwerwo atĩa? Karibu sana, wĩtagwo atĩa we? Erija wa mũtũri mũno. Erija, karibu sana. Nĩ Thubukia kana nĩ Kambathi? Gũkũ ti Thurai. Ithurai kũrĩa kĩanda. Nĩ Thurai ya Nyakinyua, ĩtagwo ya Nyakinyua kana kwa Nyakinyua kwa Nyakinyua. Nĩ ndakuona kũndũ kũu. Kwĩna thayũ na mbura? Nĩ kũraura by the way. Nĩ njara mbura. Reke yure. Rĩu rĩ, we nĩ atĩa arata mũtwarithanagia nao? Arata rĩ? Nĩ kũrĩ arata na nĩ kũrĩ maiyũri andua. Kũrĩ arata na maiyũri andua? Na maiyũri andua. Nĩkĩ mekaga arata? Rĩu arata nĩ kũrĩ mũrata tondũ niĩ nĩngiuga nĩ kĩrĩ mũrata. Tondũ he mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Pastor John. Ũcio no ingĩta mũrata tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ mũrata wakwa. No andũ aya ũrona aya marika maya ma maitũ rĩ. Aya aingĩ ti arata. Aingĩ nĩ acio tũreta maiyũri andua. Nĩ tondũ mũrata ũcio angĩkorwo nĩ ũramwĩhoka rĩ. Ũramwĩhoka, arakwĩhoka tondũ he kĩrĩa arakũrĩa. Either mũndũ ũcio rĩ. Wa mbere rĩngĩ nĩarenda mũkanguo. Ogo ti mũkanguo. He kĩrĩa arabatara mũno mũnengere. Thĩinĩ wa mika rĩ. Thĩinĩ wa mika 7 rĩ. Nĩ ratũbundithia ũhoro wa arata. Mika 7:5 ĩrauga wĩmenyagĩre mũno arata aku. Ona nginya kagweta nginya ũhoro wa mũtumia na Mika 7:5 hau 7. Rĩu reke ngwĩre coĩ. Arata ti arĩa marĩ atene. Arata thikũ ici rĩ. Ti arata. Ti andũ ega. Ti andũ ega ona hanini. Arũme aingĩ nĩ akayu. Mũndũ ũrakue mũno nĩ mũrata rĩ.
no 1 2 3 hekire aracema gwaku hekire aracema gwaku hekire onete gwaku ya woria hekire aracema gwaku eitha mukaguo na wona mundu ule tumurata muno ati mtu madhurugi muno araguteithia ri baadaye utakuja kulia wewe utalia vizuri sana ni ukaria tondu alingi ni onete mukaguo ni muthaka na itosha hiti wauma hau ri ndagika ya muico ri uraigua no wiku gwaku haiya wehera hau ndagika 2 ndagika ya muico uraigua mundu ucio ku gwaku korwo ti uguo hekira kirono hoku gwaku eitha hekindu onete kuu eitha muiretu na ni aguka kunuhwo ta itura ria gwitũ ti ithaka ndigũkwĩra thene ithaka aca itura rĩu rĩrĩa gwitũ rĩ ti rĩega ti rĩa kwĩhokeka ti itura ithaka eitha mũndũ ũcio rĩngĩ gwĩ kĩndũ gĩkũu gwaku mũciĩ thikũ ici maratũnũhĩra nginya mahiũ aya thikũ ici maratũnũhĩra nginya mahiũ itura rĩrĩ rĩa andũ nĩ rĩa kayu thikũ ici nĩũkuona nginya mũndũ nĩ arakinya handũ wa gũthũkithia nginya mwana ndiraria ndĩ cuba nĩ ũraigua nĩ ũramenya nĩ ndeto ũĩ nĩ ndeto njũĩ na nĩ ndeto nduĩrĩtie itũra rĩthi mwana nyingĩ mũno nĩ thũku na andũ aingĩ marauga atĩ bangi mũndũ akauga atĩ itũra rĩrĩ atĩ andũ atĩ ciana nĩ ciorĩire mĩgũka-inĩ no he andũ maramenya makagereria ciana gacĩra kau ciana ũgakora mwana waku ararĩ mwega ta rĩu niĩ ndĩrarĩ na kĩmwana kĩega mũno kĩmwana kĩrandĩkĩtwo nginya mawĩra kũu kwa mũhĩndĩ kĩmwana kĩrarĩ kĩega biũ thaa ici mwanake ũcio wakwa ingĩkwĩra cohi thaa ici ndaremenya rĩ nĩ kũnyua na ndawa kana nĩkĩ ona ndũngĩmuona ta mũrĩu kana kĩ no reke ngwĩra cohi thaa ici kĩmwana kĩu gĩakwa no thabarĩ tu gĩtirenda wĩra gĩtirenda atĩa mũndũ ũrĩa ũrutagĩra mawĩra make mũndũ ũrĩa itagĩra maũndũ make na to wakwa wiki nĩ itanoka itũra rĩrĩ tondũ ndaikaraga itũra rĩgwĩtwo Kĩrĩma ndaikaraga itũra rĩu itũra rĩu ndikarĩte mũno nĩwamenya cohi ndakorete atĩ gũkũ nĩgũkorwo na itirana aya wetiga itherũ na itirana tarĩa tũiguana gũkũ rũgũrũ acio iguaga niĩ ndoka ndiĩtĩkagia no nĩ ndaigua 1 2 3 nĩ kũrĩ maraitirana nĩ kũrĩ no itũra rĩrĩ rĩgeretio gũtũmwo nginya naci andũ magakararia naci andũ arĩa marĩ ahoi gũkũ gũtirĩ rĩu thaa ici andũ arĩa marĩ athaithi Ngai gũtirĩ tondũ ciĩko iria citũra rĩ ona ndiũkanie kũrĩ itũra rĩngĩ ona maũndũ nĩ marĩ tondũ nĩ ngĩceracerete ũguo rĩ rĩrĩ nĩ tuwa rĩrĩ nĩ ithũku no ngĩrĩcera tondũ rĩcera tu mũthenya ũmwe tu ũrĩa tũgathimũka na wanjie na mũkera agũciarie tu itũra rĩrĩ nyambe nyone tu wega wone igege cianake na cirerwo atĩ nĩ bangi na njohi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ gũthũkania bangi yananyuo bangi yananyuo nĩ andũ aingĩ mũno na andũ magatiga bangi nginya hunjia nginya maregete kũgũrũka nĩkĩ anake nĩ maragũrũka kũu ũmwe kana erĩ ndũke wone igege na morĩire gatũra haha getagwo Energy atĩ nĩho mathiaga kũnyua harĩa ũiguaga maĩ magereire hĩndĩ ĩno kwĩrĩga gũkorwo kwĩna ituĩka rĩa ndemu gũkerwo atĩ andũ anake acio mathiaga kũnyua njohi hau mathiaga kũnyua bangi hau wapi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ andũ maragereria ciana ciene gacĩra kau ũrakora nginya acio athaithi Ngai tondũ nĩ gũkĩrĩ athaithi Ngai itũra-inĩ rĩrĩ ũgakora nginya ciana ciao nacio no thũkanu rĩu na mũndũ ũrĩa ũreka rĩngĩ tũmaũndũ ta tũu rĩ nĩ mũndũ mũrĩaga nake no mũndũ ũretua mũrata nĩ mũndũ mũnyuaga nake nĩ mũndũ mũikaraga gĩikara othe nake nĩ mũndũ ũrambu rĩu tondũ twamenyana na mũno nĩ ngũkũhe thiri ciakwa nĩ ũkũmenya thĩiniĩ nĩ ngũkũrutũrũra ngoro yakwa ngakwĩra marĩa ndĩragerera macio mũndũ ũcio nĩ chaneli aroya nĩ ma ũkaigua andũ nĩ mandĩkwo tũmawĩra twega mũno gũkũ
thutha muthenya ukaigua mundu ucio ndari wira yani wamenyekana wika wira-ini ukambiriria kumenywo gwetherwo kiri ndureke ngoro kwa kiri twajirie kurugamia tunyumba twa mahiga haya ndungirakire ka mahiga ai gutura muoyo guku ndungirakire a mahiga gukuragaga ya mahiga o hiti waruta thigino yaku yothe warikia ri ai o hiti watonya undu kunina mweri ugathikwo ukagia ona urathiĩ na mĩrimũ no ũraigua cancer na kĩrĩ ikia kĩrĩ ũgacira kau andũ maragerio haiya kaĩ gũthũkĩte atĩa kũndũ mũndũ ũcio ararwarire cancer kĩ no gũtirĩ no ni rĩu mũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra atĩ nĩ ndikuona kwaria matũũra marĩa mangĩ tondũ ndikĩmoĩ nĩ ngwenda kwaria itũũra rĩrĩ rĩa gwitũ gwĩtwo Nyakĩnyua nĩ kũrĩa raidi Ngai nĩ kũrĩa andũ marĩragĩra Ngai na Ngai akamarĩkia metikire kwarahuka ona andu manatumwo ona maithiri manoka andu ego twena hau na andu magatumwo na kindu makorogo meritwo exactly mundu oroka kuwa rari uhoro wa tura riu uri ikari ni tura ico ngina ti tura riega ni tondu andu ingi ni metukanirie eguo na ngini makoma moya andu acio ngini mamoya andu acio meka maundu macio andu ngini mamoya no ndo nita itura andu manyitanire andu tari family andu makinyitana andu makihika-hikania itura riu andu makiana family bari no ngĩkĩnyita mũici na mũtihũre na mũtitware njera akĩrĩ mwana wa ng'ania nĩ ndaigua rĩu nĩ itũra rĩkwenda mahoya nĩ ndakena thengio mũno mũno ndĩrakwĩra maĩ macio matua gũka-rĩ matiagerire njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgera tondũ maĩ macio mahana ta mahaica kĩrĩma mathire itũra rĩrĩa Ngai atũraga akayaga anabii magoka makakana nĩ ũndũ wa itũra rĩu magatiga ndũmĩrĩri makanyũrũrio maĩ macio magereire hau thengio mũno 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 ndakena rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra-rĩ nĩ andũ mathaithe Ngai na matige kuga atĩ ciana nĩ ciũrire nĩ ndanyita mũthuri mũndũ arũgame pati-inĩ yake asante sana reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa heanĩra pore kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Waithaka etagwo Waithaka wa Gĩkũbia kũndũ gwĩtwo mũtukanio hũhere andũ ake pore thengio thengio mũno nĩ tũkwaranĩria cori asante sana thank you haya rĩu-rĩ nĩrĩa twambe tũikĩrie thaa kenda nĩ gũkinyĩra kinya yatigaria ndagĩka igĩrĩ ndagĩka icio igĩrĩ ũcihũthĩre wega ũthiĩ harĩa ha *272 *1# kũrĩa kwa Rembesha Maisha ũgũre tigiti waku *272 *1# koguo ũngĩthiĩ ũgũre tigiti waku maũndũ maku megũkorwo me sawa ndakwĩra Wakarura agĩũka haha thaa 10 ikiuga nĩ kwĩhanda ena mbia Jeff makiuga nĩ gũkinya haha mena mbia na we rĩu wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra *272 *1# thiĩ ũgũre tigiti waku thiĩ ũcenjie mũtũrĩre waku maũndũ maku namo maikare me sawa *272 *1# Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ ikaraga ciĩranĩro-inĩ tira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩ ndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire
mundu toe mundu wina thire wake angeke muranduratia thoma utaukwo wega ciĩranĩro itwĩkaga thire randũra Ngai thire waku nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo we nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku korwo wamenya ngoro yaku no ethererũke nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku mũtwe irahĩro rĩaku nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjĩrĩra na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash Jesũ wakwa hutia Jesũ wakwa hutia renge Jesũ wakwa hutia Jesũ wakwa hutia renge wangorire ndemũrũ kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Happy birthday, happy birthday Inoro FM at 22. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nĩ mĩaka 22 ya Inoro FM. Inoro FM. Gĩgongona gĩkĩ
kenete Mendete mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenia bure hata rĩũndũ nomwe kumarũmbũirie Soko menye Kigokona giki Chikirondo mothe Menyore bateire Udu kengenete Dino dhiragira Oh kigokona ine Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo hĩa cia kĩgongona nĩ rwa Ruthu wa Mamu. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Thengio mũno asante gũcagũra Inoro gũtwamũkĩra nĩ tũkenaga. Mwangi wa Gaciri ekũrĩa Bahati Kahuhu aranjĩra we njarahũrĩra arata othe amatha Grace Nyairere a Bahati Parish mageithĩke mũno gũkũmanyagi ndakuona wĩ kũrĩa Nyakĩambi Elbago ni kana wa Rubaga wa Werũ Burundi ajadi mwarahũrĩre njeci yothe ya nduthi kũrĩa Kĩandai gĩcagi kando wa Mpesa Kĩandai na my sister yake wĩtagwo Grace arĩ kũrĩa St Joseph Mukasa Catholic
Kahawa West. Thenge mono arahura njoroge wa githiji Dr. Paul Kifisho na Dr. Wakangaro shone Maiko Njogu. Thenge mono mundu renda rwimbo rwa Njaura Icoki ema waku ngo munyuthi karajera uhoro waku wa ithe Fethi murata wa mundu no Ngai ungi wanyandikira njira so hita makadali na murata twari ndugu muno no agithiira wira-ini kinya agituma horo transfer from Nairobi to Mombasa. Kanyige wati mao pole sana Sergeant Eutychus Maina ni ndire murata wakwa ni mami na mutumia wakwa na ciana ciakwa acio angi ni thegethege tukwaragia ciarata mutire muracirikia andu a Ngai mwangi wa gaciri Sergeant Eutychus ici mutire muracirikia kai arata mamuturire ati andu a Ngai kai mwikirwo ati ni arata o murakarite o andu akona niguo mugiko muri andu ahoreri. Anyway, reke nguririkanie ungiingira kuria kwarembesha maisha kiroko giki kia umuthi ndeto yaku igukorwo ndeto imwe njega muno ungihitie tu ingire kuria kwarembesha maisha wingire hari ha *272*1# *272*1# nego miuga kahora ni *272*1 wikire hash *272*1# ungikira uguo gukorwo wi mbere muno *272*1# ugukorwo wina tigiti kuria kwa rembesha maisha no igana rimwe bia ni nyingi muno kiroko giki thie hau gura tigiti waku *272*1# uthio ucenjie muturire waku maundu maku maikare me sawa ikiuga ni kwihanda thaa 9:25 hau ukorwo ngioya thimo yaku njigue no urenda kwarahura no warahurane haria ha 22989. Tongia Ngai wakwa na kiria uhete ona igigicokia gege othe moko-ini maku nyamu-ini irire maine ngiri githeti ciaku we ungihota ndungioya we macio ni mahiu maku ungihota no kwigaira tongia na kiria wete ithe toto nini twaturia uhete tukagana tuo twagukuonia ngatho ithe toto nini twaturia uhete tukagana tuo twagucokia guoko tene ndi munini mama witu niokaga na thwiti narekia gutone niacoka goro agatuoya no ndigwiciria ni thwiti wia batarite tondu ona kienda no egurire itoguthima ngoro citukana ine ire ngano tongia na kiria wete ithe toto nini twaturia uhete tukagana tuo twagukuonia ngatho ithe toto nini twaturia uhete tukagana tuo twagucokia guoko mundu eka wega niacokagirio guoko ono ngiathire handu na wone wega wacokagia makinya wathi
kũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga na tuo twagũkuonia ngatho ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga na tuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga na tuo twagũkuonia ngatho nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga na tuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga na tuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga na tuo twagũcokia Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia rũratũkinyĩria thaa 9:21 githĩ to tũnini tũrĩa ũhete mwathani njũkaga natuo twagũcokia ngatho githĩ to tuo ito tũtũ mwathani ũkaga wandathimĩire na ũgakĩnjĩra ũkĩnjĩra njĩkage na njĩkarage ũrĩa ngwenda no gĩkĩndathima Ngai rwĩmbo rũu nĩ rũnjakaga ndiũ nĩ andũ aigana by the way mangĩmenya hĩndĩ marathimwo nĩ Ngai ona mangĩhoywo ona ciringi nĩ mũndũ matingĩenda gũteithania matiendaga ona kaba makũnwe na hĩndĩ ĩyo magĩthaitha mwathani mekũmũthaithĩte mwathani anga wĩke na no tũnini tu Ngai tu akoragwo agĩkũhoya. Very nice. Tiri ũndũ tanganja gũkũ nĩ kwa Inoro no nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Asante sana, thengiũ mũno gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro ndĩrakena nĩ ũrĩa tũrathiĩ tũtwarithanĩtie nawe. Thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũtwarithia wega. Thank you very much. 22989 ndore ndũmĩrĩri cigana ũna wona ndarora ndũmĩrĩri cigana ũna rĩu nĩgetha ngĩũka ndĩroka kuoya thimũ yaku. Mũrĩithi Semaguka wa digital ndakuona wĩ kũrĩa Kĩamũtuĩra Njarahũrĩra waru cũcũ wa Timberland Kafore Daniel na wa Kamanu. Aya ndona mũndũ ũranja General VP uyu ni Sergeant Eutychus Maina from LD Police Headquarters Njarahũrĩra Share wa Ngorogo Nkapi na wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Ema wa Mũnyũ Thĩka. Thank you. Njoroge wake huyo ndakuona Geithĩria Tom Kang'ethe nĩguo rauga. Mwangi wa Njoroge Mũgatu Ndue Sawera Naivasha ndamuona. Mwangi Ndawe Thubukia aranjĩra mũrata wa mũndũ no Ngai wa no Ngai. Mr. Shohi Njarahũrĩra aikaria thĩ a Moro ucio nĩ Smart Jokam. Thank you very much. Ekũrĩa tũrĩ Moro. Mwangi wa Gacirie Bahati thank you yake nĩ ngũmĩonete ndĩrakĩona onake hau nĩ kũrĩa gwa 22989 Shohi salimika sana, mashabiki hawajatosheka, mjadala uendelee kesho. Aya nitukamenya ni ati muda umeisha kama hawajatoa maoni yao. Njoroge wa Mũrũnyũ sawa nitugubanga riria tukwaria icio ciarata tucirunge wega ciarata tumenye ni atia. Aya nitukumenya ni ritugucikarira thi tondu ndaigua ta mutanaigania uhoro wa arata. Aya tareke tuigue ni amara hukite. Hello, good morning. Good morning wa Kamano. Niyo ithaga thinde na thayo wa Ngai. Uhoro ucio akiri mwega. Ndagucokeria ngatho tondu nawe tutangathĩire maundu mega na thayo.
ngai akũrathime na gwĩke wega twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCOGW reke mwĩra wa karure njĩra nĩgetha mũnengererie gĩkũnjo nĩgetha gĩtũthomere harĩa Jeff agĩũka kũingĩra mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Bamko na Mũcemo Nginjogo na Njoroge wa Kĩhuyo na mũndũ gwĩtwo Macaria Mũkũrinũ na Ngeithĩrie Mbarĩa wa Nyoko Jennifer Marĩira na Mũgo wa Bindani na Njogo na wa Reso mwarimũ Njago nĩ arahũke Tito Acai wa Marigiti mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthu na JM Mbenge ithe wa Gaceru wa Rumagongo othe kinya mũndũ gwĩtwo Zeuru wa Injinia Wamĩrũ wa Mũrũngano na Mĩrũ wa Kanyanjara matiarahũke no mere nĩ ndĩmendete othe. Thank you mũno wa Kamano, asante. Haya 0722 200 720 0722 200 720 renda twarahũre we 0722 200 720 no ucio renda twarahũre we urenda twarahũre hu unataka twarahũre nani? Hello we mwega Ndemwa Musa yuazete. Karibu sana, witagwo atia? Witagwo Joyce wa Mbui kuma Mwiki. Karibu sana Joyce. Urenda twarahũre ukiroko giki? Nĩngwamba ũngeithĩrie Goco. Ũcio wĩ studio. Ũcio ũkoragwo studio. Goco. Goco twathomaga nake. Haya, mwathoma na Ciro. Twathoma tũkĩraga gĩtĩ kĩmwe. Kũrĩa Moro kana kũ? Elbagoni. Haya, mwagabatithĩtie rĩtwa rĩrĩkũ rĩa kĩrĩa ndĩgatice narĩo? Ate? Mwagabatithĩtie rĩtwa rĩrĩkũ mwĩ cukuru? Wambui. Getagwo Wambui. Niĩ ndetagwo Wambui. We wetagwo Wambui. Nake etagwo Seragoso. Rĩu rĩ ingĩmwĩra Wambui ũrĩkũ nĩgetha akũririkane wega? Wambui wa kwao? Wambui wa Elbagoni. Wambui wa Elbagoni. Joyce wa Mbui Njoroge. Joyce wa Mbui Njoroge. Ehoka nĩ ngũririkana. Koguo nĩ twarahũra Goco? Warahũra Goco. Na Wangari kuma Olkarau. Na Damarisi kuma Season. Ate kuma Seasons? Season. Na nĩndakena mũno nĩtũtwaraga wega. Thank you mũno ndakena. Tabarĩra yaku nĩ njega mũno. Good, thank you, nĩndakena mũno. Wage mũgeithie mũno. Goco nĩtũkuonana nake ngiumĩra. Mũrikania wa Mbui ikaraga maikaraga nako. Maikaranagia kĩrathi kĩrĩkũ? Maikaranagia standard kĩ? Twanjire na gĩkĩrathi 1. Nginya mũkĩrĩkia? Ni. Thukuru yanyu ĩtagwo atĩa? DB. Ni. DB Elbagoni. Haya, nĩ hega, nĩ ngũmwĩra. Okay. Thank you. Haya, tũrathiĩ 0722 200 720 0722 200 720 nĩ warahũkire be? Hello, kwerwo atia? Ũtiona ũrũcohie. Karibu sana, wĩtagwo atia we? Mũirũ wa Mĩgũrũ kuma Mwea Kĩrĩnyaga. No ũraruga mĩgũrũ? Mĩgũrũ tũmĩrugĩte biũ ĩhĩte mũno, nũngĩte kũnunga gũkũ. Hau nĩ hega. Nĩ ndarahũre mamu witũ. Mwena wa Mũrang'a mũthiĩ theci atũrugaga nayo mũnene. Eriki. Tũtũ witũ Tito Acai. Wa Kamano. Mũthuri ũngenagia mũno wĩtagwo atĩa? Nĩariganĩra Sohi. Haya, sawa, thank you. Good. Sawa, tũrathiĩ wega biũ na ngehoka ũguo noguo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩgũra tigiti kũrĩa gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash tukagũra tigiti kũu tũgaikara twĩ maconko kũrĩa Kware Mbeca Maisha. Maũndũ nĩ mega, thiĩ kũu, maũndũ nĩ mega na nĩ mathaka biũ na nĩ ngwĩraga rĩrĩa maũndũ magĩra niĩ ndiendaga atĩ kũmaiga. Aca nyenda ũgakorwo nĩ ũramamenya
no kama menya wega biũ rĩu thaa ici ngĩrora rĩ nĩ thaa 9:30 anyita thaa 9:30 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning, good morning, good morning. Njĩtagwo Generali Shohi wa the Fethi. Good morning. mathaa uramenyithio ni Inooro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro muciĩ watu ginotana. Sagire rwaro-inĩ rwa ihiga onyomereria kira
Etagwo Miriam wa Muthogo, rwimbo rwitagwo rwaro rwa ihiga. Good morning, good morning, good morning. Oh yes, rwimbo ruthaka muno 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 ru rwatukinyeria riu wega. Thaa ici ni thaa 10:tigitie ndagika 25. Ni kuga wakarura wanyu tu ni gukorwa gikiingira haha na maundu ni mega. Thank you very much. Hena mundu uranjira we arahura OGW mundu gwitwo muriithi wa Kang'ara HSC OGW mwarahure no kimwire ni tumwendete arahuke o wega niguo ndero ni wa Kamano. Thengio wa Kamano, asante. Ni ndona ndumiriri yako. Hello Bwana Sofi, kurathi atia baba witu? Wi mwega we? Ni njagirita uru Karibu sana Nduru wa Njogu. Karibu sana. Yawa jingaga inyo ndigabo de no jua ta mundo yute saina no vero ngombe. Nigo jua ke juketa ki gwangere ta mundo rabo de jua ino ngudikereria. Niguo na tugakena na tugacokia nga. Ke mige bunge ndigwa Kamaro wa Kamano. Ya gwa famuko. Sasa na kutu mai ko jogu. Wa marijiti. Yoroge mtetesi. Mwangi jogo wa koria gugwetwo Isagasiro. Mwambusi wa kya mutugo. Munya mwai. Mada ko onge wetagwo mbwe sunjo na mugondo wa kungari. Ko rigano muru wetagwo kanyoma tikiara ko magira munya mwega. Asante sana. Nengoria de kwa boteka. Agono ke time nengu andike mono ro ke time mukambaro bolito aratane aritwa Joni jage. Reke ga thaka rucio niguo unjitikirie tu. Toyo amwe mala makire kuna mwana ni utoiganga. Muthenya mwega. Thank you, muthenya mwega baba witu, asante. Oh yes, 0722200720 0722200720. Reda kuigua kuma kuri we. Hello. Question Morgan Shohi. Kwero atia wanyo ni wa matunguru wa kuri Nyonjoro. Nyonjoro nakwagirite o wega ta wega no twarite wega Shohi witu. Agai akohega hinya tondu reke ngwire guikara hau kuma mathaa macio nginyagia thaa icio ri. Kwa kubariki na unatengeneza mboma kabisa. Asante, thegio muno muno. Urenda twarahure uri baba ite? Jarahura mundu gwetwo mzee Mwangi Njogo, mundu gwetwo Njoroge wake huyo, mundu gwetwo Tito wa Cai, mundu gwetwo Iza wa Gaceria ri Magogo, na mundu gwetwo wa Jeni wa Githiga ri. Mundu gwetwo Lucio watu na mundu gwetwo Githenya ri Hiruti, na mundu uyu ungi ukwita Mwangi dawa ikari hara uruko hara gathaje ndururi ndaragwa yothe na Nyonjoro othe marathimwo ni Jehova, na ugo ndwarathimwo na mbura reke gwire gothakarite wega ta wega ni yure wega biu. Thengio, asante. Nginya para no nyeje bado guku no kwega. Asante. Haya, 0722200720 twaririe 0722200720. Hello Ndoro. Witagwo atia? Ndoro aru shime habiki mwero wetagwo Toni. Karibu sana. Wi mwena uriku Toni witu? Ndi mwena Nairobi. Ndacokia ngatho ni thimio kuingira. Ona ithuĩ tithwe twagikena muno muno Toni. Ni riu no njarahure andu maiganona. Ningire hale netagwo 58 Kaikuru town. Njarahure mundu wetagwo Rizan wa urigaga keki hau. Joke ndikuruke oguo o town hale kianda etagwo Wanjiku yale kamukawa hau uguo stage ya guthie etagwo Bagor. Joke nyingire uguo ngeithia mami hale athukia. Andu etagwo Subukia Valley thĩinĩ wa AIC. Subukia Valley. Etagwo nyina wa Toni wa Miri. Joke ngeithia mamu wao etagwo Wanjiku harĩa Gatobu. Joke thiĩ ũguo ithie njarahure mũndũ gwĩtwo wa Sarume Banana. Nĩ aingĩ ona angĩ marariganĩra. Ona brother yakwa etagwo John Ngugi, Harrison Maina, Nyambura. Asante. Acio nĩ maiganĩre maingĩ hamwe muno ntwakena. Thengio muno muthenya mwega. Haya,
0722 200 720. Hello. Hello Inoro. Hello Shohi. Kweru atia? Inaururi. Karibu sana. Ni Wagaceri kuma Magoke na Ngofu. Karibu sana Wagaceri. Njuze mudhuri mwanataka hawetwa matuku na mundu togo tatito na wakamano. Kana jera fajo nigite nyai. Joroka wako huyo mogo wa bidani. Eda ina theuri. Ya papa mukuma mugo na amiru wa murugo. Joroka mugo todo na pita serere. Wanyika makani kana idaka shia mani. Ya zawa ndoko na mwagishifu. Jokerere mundu togo twafajo amare mare. Kasha na jinu wake na mundu wita ngwa kamago ben gitu na gereje megere. Mbere ile kademe mundu togo wita. Togo wita mzee mwagi jogo. Mundu togo wita mwari mukeme twamule una titwasha ire. Oh matikere mitapo ina geta talbo. Ndaka na muna shohi hito. Thank you muno muthenya mwega, asante. Na gete bari muigo wa mage kwa sofiri. Asante. Haya. Riu no ndagika nini muno ndigaru. Ni ndagika 18 wa karura wanyetu ni gukorwo akiingira oro haha ikiuga ni kwihanda thaa 10 nigetha gutwarithie tabarire yo ingi. Hello. Hello. Kweru atia? Hello. We mwega? Ni Ferai. Karibu sana. Ni Sobi. Ni Sohi. Ndakera muno. Karibu sana, witagwa atia mamu? Tutagwo Warebeka. Warebeka. Na ndicambiki kuthikagiriria muno. Thank you muno Warebeka. Uratuthikiriria wiko Warebeka witũ? Kuma Mathare-ini. Mathare-ini. Na ndikomaga. Ni ndakena muno. Ugeithirie twana twakwa. Twĩtagwo Beka. Netagwo Beki nĩ cambĩki. Good. Thank you muno. No coke ũgeithie Thuo. Na Wakaba. Good. Na Magdalene Njeri. Na Maiko. Asante sana. Thank you muno. Mathare-ini na nĩngenete muno ndĩ gũthikĩrĩria kuma thaa thita. Nĩ twakena. Nĩ ndagĩkena muno. Na ndakena ndĩ cambĩki wa Inoro. Thank you muno na twakena muno. Ngai akũrathime muno Gĩcobi. Amen. Onawe akũrathime mamu. No ngeithĩrie mũhunjia. No nginya ingĩmũgeithia. Pastor etagwo Maina. Wa Pefa. Good. Thank you. Na andũ a Mathare-ini othe. Asante. Haya. 0722 200 720. 0722 200 720. When what we rajalĩria. Hello. Kweru atia Mwangi Dawa? Mwangi Dawa kuma Kibukiai. Karibu sana Mwangi Dawa. Ura wakamano wa Kirere. Tuwasai. Mwangi Joy. Oga wake huyo. Ura mugo wa bidani. Ega saragini. Na baje zibite Kibukiai dioroi. Sisi wetagwo nyina wa bicie kangare gatito mulangai. Akayo wa Kibukiai. Kwa bidani. Musai moga emunadari. Muduri etagwo wa irimu ya raciri. Ani na karua othe ngamendithĩria muthenya mwega. Thank you muno. Jafi. Asante sana. Thank you. Haya. Riu nĩ wejetereire. 0722 200 720. Ndogana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio ero imũkĩ njoya igũrũ ũkĩndayaya ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ ũkĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre
amahonokio nĩ mũndũ tarĩa angĩ ndombirwo narĩo mbaihũthũ nĩninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre thabiba ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe nĩninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ nĩninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ingĩgũthaitha tondũ ndingĩtũũra ũtarĩ ho nĩninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash Jesũ wa kwahutia Jesũ wa kwahutia hutia renge Jesũ wa kwahutia Jesũ wa kwahutia hutia renge wangorire demoro kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash
makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera Morwaru oyo kakonya Thank gai orotogera Ahide makwa oke masokanya Thank gai orotogera Abokena gadosya kwa papa Thank gai orotogera Nendo nete oregai wekaga Makwe okete ningora mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera ningora mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera Yangago nyondo wako emosie Thank gai orotogera Yashokyangado nyondo wako esena Thank gai orotogera Agitagere no mamenyagerere Thank gai orotogera Ninyonete oregai wekaga Makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera Na wati wago godukera Thank gai orotogera Ogo ineye rweborwa ogosi Thank gai orotogera Kumona ogosi irago sokerera Thank gai orotogera Nendo nete oregai wekaga Makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera Na nyomba yakwa togotora Thank gai orotogera Ukogosaga tene ona tene Thank gai orotogera Ure mawega ona kore oru Thank gai orotogera Ninyonete oregai wekaga Makwe okete ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera ningona mageganyana dasya kumenyo Thank gai orotogera Oh yes, rwimbo rwitagwo Thengio Ngai nĩ nyonete rwa mwarimu Moses Mũngai, na rwimbo rũu nĩruo niĩ ngumĩra naruo, nĩruo rwimbo rũrĩa ndĩrenda ngorwo ngĩgũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe, ũgaikara ũkĩmwĩraga thengio maũndũ me mega na matarĩ mega. Karura, karibu sana, na ndagĩkũnyita ũgeni. Ndagĩthĩka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa furahi day. Oh yes.
na muthe kiugo gitu kirauga atiriri cokagiria Ngai ngatho maita maingi piu o uria ungihota ngaikara tu maundu memega ugacokia ngatho memoru ugacokia ngatho mataramenyeka uria mahana ugacokia ngatho koragwo na ngatho cia ugicokeria Ngai ngatho hindi ciothe ukamucokagiria ngatho hindi ciothe no kamwiraga wega wake ni tondu Ngai akoragwo Ngai maundu memega na matariki na matari mega. That is so true. Riu nie ni ndaumagara ngugutiga gikaro giki nawe ukigia na ihinda riega we ni njui tukona no Jumaine Ngai enda noguo na ukigia na ihinda riega utwarithie andu aya wega view na maundu magikorwo me sawa sawa. Thank you muthikiririe nie na nie ndaumira ndakuhoera Ngai agwike wega akurathime agutongorie akuhe kiria ungiririria gukorwo wina kio wanyita na hatiri undu tangaja ntukuonana thutha wa Joy wa Macharia na mundu gwitwo DJ Mark George kurikia mugithi nirio ngukorwo ngikeingira nda kuhoera tinde wega. Have a good day. Da ikomi itigite kana itigitie o ndagika ithatu ugutikugine kwa Inoro. Good morning.
Asante sana. Goro yakwa ndukainame, goro yakwa ukiinamite niki ruburo kamuno makiri yetagwo magi enna roga tukinyiria wega cihandite wega thaa 10 oro imwe tobiturugi thaa nitugucoka tucokereria ndugathi haraya oro ne inoro ohege sheshenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai muge nemutare Inoro FM. Shirite wega thaa 10 gatho cia mwanya nitondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatho cia mwanya ni gwitikira kwarahuka umuthi ari muthenya wa Friday muthenya uria tuko tukigwa nyimbo nyingi muno makiria na tucokeria Ngai itu ngatho nitondu wa wega no tugi no thigu wake Ngai witu ni tukite wega Ngai witu ni turathimite Ngai witu ni turehete kiumia giki giothe wega waku no tugi waku ugakorwo hamwe na ithuĩ na no tugire rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩrokĩambarara intercessory Friday umuthi no tugocire rĩtwa rĩaku muno na tũrĩambararie muno nĩ tondũ nditherũku na Jehova nĩ ũtwĩkĩte wega kumagia mambĩrĩria wa kiumia nginyagia haha kiumia gĩkĩ nĩ tũiguĩte andũ macokete rũkũngũ-inĩ rwa tĩri no nĩ na mũthikĩrĩria Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega ngoro citũ ikĩrĩ na ngatho ngoro citũ nĩ ngenu ngoro citũ nĩ ciĩkĩte wega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara marĩtwa nĩ maingĩ marĩa vathanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhoki ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani mbara nene niĩ akĩng'etheire
nyangire mone kugeta miwe ajirire mwana diga korone inya Jehova ro ibirike nawe owe tare twani sabe veira erore tani wakwa ni sosia kwa sikeva wena wale no mola wena no koduga no tani owe tare twani sabe veira erore eve vendera yo tani wakwa sosia kwa sikeva wena wale no mola wena no koduga no tani. Thank you so much. Thucito cigetuohia thucito ingĩkorwo igĩtũgĩtĩra hinya harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga na no gũtũtuga ũtũtugaga rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria tagwo Apostle Sammy K rũgĩtũkinyire wega ciendete wega thaa 10:06. Good morning mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rwega Kristo wa Ngai atwarahũra nĩ ndoka nĩgetha mathaa-inĩ maya merĩ tũkorwo tũkĩgoca Ngai mathaa-inĩ maya merĩ tũkorwo tũkĩmwambararia mathaa-inĩ maya merĩ tũkorwo tũkĩmũtũgĩria mathaa-inĩ maya merĩ tũkorwo tũkĩrĩra mbere-inĩ yake tũkĩmwĩra nĩ ũtuĩkĩte wega Jehova kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtũrehete ũtugi waku nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kumagia mũthenya wa Monday na tarora ũmũthĩ nĩ Friday no tugire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ebeneza we ũtũkinyĩtie haha ithuĩ tũrĩ ciana ciaku kũna we nĩwe baba witũ amũkĩra ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku njĩtagwo Wakarũra Wanyĩtũ nĩ ndoka na kama kawaida doka tugoce Ngai kama kawaida doka tumukumie kama kawaida doka tuge Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku ũngĩenda kũnjarĩria nĩ gũtũkĩra namba yakwa ya SMS 22989 wona wanyandĩkĩra mwena ũcio no gũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku no ririkane kũrĩa kwarembesha maisha ndoka kĩũndũ gĩakwa kĩbemba-inĩ kũrĩa kwarembesha maisha ndoka ndĩna mbia ũrabatara kũhihinya *272*1# BCLB number nĩ 199 mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ wakorwo kĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 iria ndakorwo ngĩũka nacio rũcinĩ rwega ciringi 10,000 nĩ ciaku mũthikĩrĩria wa Inoro angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhihinya *272*1# ndĩtoo nĩ njega mũno makĩria rwĩmbo rwa GP Ebenezeri rũu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria nyendete mũno makĩria na rũmwe rwa nyĩmbo iria cindathimaga mũno makĩria.
kinyenagia na hau nĩ Jehova tũteithagia Ebenezer Ebenezeri kinyenagia na hau nĩ Jehova tũteithagia nĩũtwendete na guohoro ũcio nĩ wa ma nĩũtwĩciragia na ti-itherũ ũguo nĩguo kũrĩ Ebenezer Ebenezeri kinyenagia na hau nĩ Jehova tũteithagia Ebenezer Ebenezeri kinyenagia na hau nĩ Jehova tũteithagia Asante sana Shiro wa GP uhoro wa ma Ebenezer Ebenezeri ginyanagia na hau nĩ Jehova tũteithĩtie na nĩ Jehova tũteithagia ginyagia ha tũkinyĩte ti-itherũ nĩwe ũkoretwo wĩ irahĩro ritũ nĩwe tũnyitĩte guoko nĩwe tũkĩrĩtie mĩkuru yothe twanakĩra ithuĩ tũrĩ ciana ciaku kũna Ebenezer Ebenezeri we Ngai witũ na nĩ ũtũĩtwe ciana ciaku Asante sana ginyagia hau tũteithĩtie nĩ guoko gwaku ginyagia hau we nĩwe ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ginyagia hau we nĩwe ũtũrũĩrĩire ginyagia hau we nĩwe ũtwendete ginyagia hau kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo Jehova we nĩwe ũtũhete Ebenezer Ebenezeri rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega mũno makĩria rũgĩtũkinyire wega ciendete wega thaa 10:15 gũkũ kwa Inoro rũcinĩ tũgĩthererũka rũcinĩ rwega Rũrũ Kristo wa Ngai tũnengereria Rũrũ Kristo wa Ngai aona nĩ wega niĩ nawe tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ wega wake no tugi wake nĩguo ũtũmĩte niĩ nawe tũkorwo twĩ haha rũcinĩ rũrũ rwega ti kwagĩrĩra ti gũthinga no tarora kũrĩ na ingĩ mũno makĩendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ no ithuĩ tha ciake wega wake ũtugi wake watuma tũkorwo tũkĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ no mũthĩ no tũkiugire Ngai wa muoyo tũrogocagwo mĩndĩ orogwata mĩndĩ we ũgũtũra wĩ Ngai witũ na ithuĩ tũtũre tũrĩ ciana ciaku kũna tũtũre twĩtanĩtio nawe tũtũre tũkwendete tũtũre tũgwĩtigĩrĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu thaa 10 na dakika 13 tũbĩtwo menyithio mathaa amenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Thank you so much. 22989 22989 niyo namba yakwa ya SMS na kumwena wa 22989 ni warahukite mwana witu ni warahukite. Good morning Wanyoto Martin ukajira wimitambo-inĩ muno makiria Murithi Shema guka digital ukauga mitambo-inĩ kuma kure mwana wa Kirinyaga tuko tuned Shiro wa Makoyo geithie classmate wa Kang'ara salimike sana mugai wa Mwemuto jirahurirwo athĩnji a ngũrwe a Duboini. Thank you so much. Gukumenyagi kuma Nyakiabi Elbagon ukajira tu hamwe muno makiria. Good morning Dan wa Sabasaba Mwagi wa Gashiri Bahati Kahuho arahura ashirika a AIPCA Bahati Parish thutha wa Mother Grace Nyairera. Thank you so much. GK Donga kuma Gakoe geithie mwarimu ugacoka kandika Toyota Gakoe thengi muno makiria na rĩothe mathĩte na mbere na kũnyandĩkĩra rĩothe mathĩte na mbere na kũnjĩra me mĩtambo-inĩ. God bless you so much. Tũgĩthagathaga gũkorwo tũkĩnyita mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Noho hega kĩgongona-inĩ noho hega aha ũrĩ rũcinĩ rwega noho hega
gĩtua mbaĩ-inĩ kĩaera Daudi na Goliathu Ngai akĩneana njamba ĩyo yarĩ na ũhoti moko-inĩ makamwana gakĩmĩtinia ngingo rũhiũ rũu rũkĩirio hekarũ-inĩ ya Ngai nohorega kĩgongona-inĩ nohorega harĩ Ngai nohorega kĩgongona-inĩ nohorega ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorega Rĩmwe Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imeleku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ nohorega kĩgongona-inĩ nohorega harĩ Ngai nohorega kĩgongona-inĩ nohorega ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorega Mũthĩnjĩri amwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliathũ naruo mĩtũkĩ ndũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naruo yo na rĩu rũkwĩgocithia nohorega kĩgongona-inĩ nohorega harĩ Ngai nohorega kĩgongona-inĩ nohorega ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorega kwĩ maũndũ tũgũtoria twehotha kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩria Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia nohorega kĩgongona-inĩ nohorega harĩ Ngai nohorega kĩgongona-inĩ nohorega ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorega kĩgongona-inĩ nohorega harĩ Ngai nohorega kĩgongona-inĩ nohorega ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorega. Asante sana nohohega kĩgongona-inĩ nohohega nĩtwĩhithe harĩ Ngai hau niho hakoragwo hena umithio mathaa na mahinda marĩ mothe thaa 10:21 mathaa mega mũno makĩria makorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri na ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mbere tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Father Mburu ngoro ngĩmũnyitia. Good morning. Morning. Uri mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Karibu sana gũkũ kwa Inoro rũcinĩ. Egeithia mũthikĩrĩria wa Inoro. No gĩcoke ũgĩtũnengererie kĩrĩa ũkĩrĩ nakĩo rũcinĩ rũrũ rwega. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wĩ mwega tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Ndagwo Father Joseph Mburu kuma Diocese Gatoliki ya Murang'a na ndungataga mĩceni ya Cathedral gũkũ Murang'a taũni na nĩ kwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa ithugunda rĩrĩ rĩa rũcinĩ ya mũgambo wa Ngai ona mahoya ma gũtũteithia kũhota kwambĩrĩria mũthenya wega. Reke twambĩrĩrie na ihoya rĩa gũthagathaga ngoro citũ tũigue mũgambo wa Ngai. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru gũtuĩke ũguo. Mwathani Ngai wa tha na mũtũmbi nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tha ciaku na irathimo ciaku thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Thank you ũtukũ mwega wakorwo hamwe na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Mwathani
tukwenda kuiga moko-inĩ maku na tukenda gũkũria tũhingũre ngoro citũ nĩguo tũgane mũgambo waku no tũnyitirĩre mũthenya ũyũ wothe. Ũguo twahoya nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ nĩ gũtuĩke ũguo. Rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke ũguo. Mũrikio nĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩa Ngai gĩa gũtwĩkĩra hinya na gĩa gũtũtongoria mũthenya ũyũ kĩambĩrĩria kuma Injili ya Mathayo kĩongo gĩa 11 mũhari wa 28 nginya wa 30. Mathayo 11 mũhari wa 28 nginya wa 30. Hĩndĩ Yesu akiuga ũũ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre na mwĩrute na niĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩgũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku ona mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Ĩyo nĩyo Injili theru ya Mwathani ĩtwagũkumia we Kristo. Mũrikĩrĩria Injili ĩyo Kristo nĩ gũtwĩta aratwĩta ithuĩ arĩa othe tũnogete na tũtitikĩte mĩrigo mĩnene na agatwĩrĩra gũtũhurũkia. Injili ĩno nĩ tũrĩ maũndũ maigana ũna, ũndũ wothe Kristo akoragwo agĩka na andũ thĩinĩ wa Injili ciake nĩ ũkoragwo na maũndũ matatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo invitation. Invitation nĩ gwĩtwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũkoragwo na condition. Mũndũ ahuana atĩa ũcio ũretwo, rĩngĩ nĩ mũrwaru, rĩngĩ na ngoma, rĩngĩ Kristo arenda kũmwĩta, rĩngĩ nĩ wĩra akoretwo akĩruta, Kristo arenda kũmũhe wĩra ũngĩ. Na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ũkoragwo na promise, kĩĩranĩro. Ona wetĩkarĩte na rĩu rĩ, ũrĩa ũtũũro waku gũcenjia kĩrĩa Kristo egũkũhe thĩinĩ wa ũtũũro waku. Koguo ithuĩ aratwĩta kũrĩ we. Koguo nĩ invitation. Condition nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mĩrigo tũtitikĩte mĩritũ hihi. Promise nĩ ĩrĩkũ? Kĩĩranĩro nĩ kũhurũkio. Tũkorwo tũtitikĩte mĩrigo mĩingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro witũ, ĩmwe ya bata na ĩmwe ĩtarĩ ya bata. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo unnecessary burdens na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo necessary burdens. Mĩrigo ũrabatara gũkua, ĩrĩa ũrabatara gũkua Kristo agũteithia gũkua. Ta mũrigo wa mũciĩ waku, mũrigo wa mwĩrĩ wa wĩra waku, mũrigo wa maũndũ mega ũkoragwo ũgĩka, mũrigo wa gũtungatĩra ciana ciaku, ũrabatara kũũtwara gwĩ Kristo. Ti akwehererie, no nĩ agũteithia kũhota kũũkua na ũhũthũ. Mĩrigo nayo ya maũndũ matarĩ mega, unhealed memories, maũndũ wanekora thĩinĩ wamo mathũkirie ngoro yaku, rũmena, haro ũrahũrwo, macira ũracirithio, maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ maũndũ moru, macio Kristo arakwĩra ũmũrehere, nĩmo tũreta unnecessary burdens, na nĩguo akwehererie ũgĩe na ũhurũko na ũhote kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. No na warehe ngoro yaku nĩ ĩkũgĩa na kũhorera. Kristo atwĩra atĩ ngoro cianyu nĩ ikũgĩa na kũndũ gwĩtagwo kũhorera, tondũ mĩrigo mũno akona mĩingĩ mũno arakua, which are necessary burdens, akuĩte necessary burdens, na ĩtuĩke ya gũtũma ngoro itangĩke. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twarehe mĩrigo itũ he Kristo, mĩrigo ĩrĩa necessary tũteithia gũkua, ngoro citũ cikahorera. Mĩrigo ĩrĩa necessary tũteithia kũhota kũmĩeheria, ngoro citũ cigatuĩka cia kũhorera. Nĩtũkorwo tũkuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno, tũngĩmĩkua tũrĩ ika kana tũmĩkue na andũ mataratũteithia, tweherie Kristo nĩguo tũritũhagĩra thĩinĩ wa ũtũũro witũ na ngoro citũ igatuĩka cia kũhehenjeka. No rĩrĩa twamĩkua na Kristo agatũhurũkia ĩmwe ĩrĩa ĩgĩgũteithia kũhota gũkua, ngoro citũ na tũgĩthiĩ rũgendo ikakũhehenjeka. Nĩ kuona rĩmwe kũrĩ andũ ũkoraga thĩinĩ wa ũtũũro wao mena maũndũ maingĩ mũno makoragwo makuĩte thĩinĩ wa ũtũũro wao. Maũndũ macio mothe mamakua hamwe na Kristo na mamakua na wĩtĩkia, ngoro ciao ciaga hinya, ona magatuĩka kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ, ona matarĩ na mĩrigo, o mena mĩrigo makomagia andũ matarĩ na mĩrigo. Koguo gũkĩndithĩria rĩũka rĩega harĩ Kristo, gwĩthikĩrĩria mũgambo ũcio wa Kristo ũkuĩte mĩrigo mĩritũ, ona woka he Kristo, iga mũrigo waku he Kristo, ĩra Kristo maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wa ũtũũro waku, mũhingũkĩre ngoro yaku, maũndũ megiĩ mũciĩ waku, maũndũ megiĩ wĩra waku, maũndũ megiĩ ũrata waku na andũ arĩa angĩ, maũndũ megiĩ mĩrimũ, maũndũ megiĩ maũndũ ũrenda ma kwagĩrithia ũtũũro waku, marehe mothe he Kristo, na nĩguo marĩa ma bata Kristo agũteithie gũkua, mĩrigo ĩrĩa ĩtarĩ ya bata Kristo agũteithie kũhota kũmĩeheria thĩinĩ wa ũtũũro waku. Na gũtirĩ mũndũ anoka he Kristo
agatuika wa gucoka na thutha. Koguo na njira kiugo kiu Ngai witu arokurathima muthikiriria na guteithie gwitikia Kristo na kumurehera mirigo na niguo atuike wa kuhe kihuruko kiria kiega. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hinde ciothe. Okay. Na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutuike uguo. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku riroiguo, neno waku uroka, uria ukwenda uria guku thi, toria wikagwo ku iguru. Tuhe muthe irio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu, na uria ithuĩ twahagira aria matwihĩtie, na ndũgatũtware mohĩtithia-inĩ, no tũhonokie ũru-inĩ nĩ gũtuĩke ũguo. Mwathani Ngai mwega, no watwĩta na njĩra kiugo gĩaku, ithuothe tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, ĩmwe tũrabatara kũhurũkio nĩguo tweherere, na ĩngĩ Mwathani tũrabatara ũtũteithie kũhota kũmĩkua, tondũ no mũhaka tũmĩkue ya ũtũũro witũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ kiugo kĩu kĩa mũrũguo, na nĩ twakũhoya gĩtũteithie, arĩa mothe tũtitigĩte mĩrigo ya mĩrimũ, mĩrigo ya rũthũũro, mĩrigo ya haro, mĩrigo ya maũndũ tarĩ twahona ngoro-inĩ citũ, mahĩtũkire thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Twagũhoya Ngai Ithe witũ tũhe hinya wa kũhota kũigua rĩĩtana rĩa Kristo na kũhota gũthiĩ gũhe mĩrigo ĩyo Mwathani kũrĩ we. Twakũhoya ũtũrathime Mwathani, ũtũrathime mũthenya ũyũ tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, korwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũhonie arĩa arũaru, ũtũrane na arĩa me mathabarĩ-inĩ, uhe kĩbarũa arĩa Mwathani marahang'a kũndũ mwanya mwanya magĩetha kĩbarũa. Nĩtwakũhe nĩ ũndũ arĩa mena mĩrigo mĩciĩ-inĩ yao, mĩrigo ngoro-inĩ ciao, na mĩrigo maũndũ-inĩ mwanya mwanya ma ũtũũro wao. Mwathani no mahurũkia, no mateithie kũgĩa na ũhoreru wa ngoro thĩinĩ wa mũtũũrĩre wao. Macio mothe twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Mwathani witũ. Rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mutheru nĩ gũtuĩke ũguo. Thikire ndagũcokeria ngatho na nĩndakwendithĩria ihinda rĩega. O rĩngĩ njĩtagwo Father Joseph Mburu kuma Diocese Gatoleki ya Murang'a, na ndungataga mĩceni ya Cathedral Parish gũkũ Murang'a taũni. Thank you mũno. Thank you so much Father Mburu. Nĩtwakena na twacokia ngatho. Karibu. Tinda thayo. Tinda thayo na inyuĩ. Thank you. Shutuma nake rũcinĩ rũrũ rwega nĩ Father Mburu, na gũkorwo agĩtũnengereria kiugo kĩega mũno makĩria, akorwo akĩarĩria ngoro citũ. Ngai wa muoyo onake aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu cihandĩte wega thaa 10 ikahĩtũkia oro ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tugi Notana. Gũkũ arĩ mũciĩ wa Tugi Notana. Ithainĩ rĩrĩ rĩa mbere ririkana no ũnjĩtie rwĩmbo ruothe rũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩngũgũthakĩra. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, St. Joseph's Choir.
Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Asante sana. Huyu ni nani? Riborodha kamuno makiria, riborwe kamuno makiria kuma St. Joseph's Choir. Rugutukinyire wega ciendete wega thaa 10:36 gukore kwa Inoro rushini tugithereruka rushini ruru rwega, rushini ruru Kristo wa Ngai atunengereria we uratomukira imwe kwa imwe. Ngai wa mwero kurathima arogwika wega, we Ngai agutute matigari rushini ruru rwega, we Ngai onete ni wega warahuke na ni nawe twagikora twina gitumi ngiri na ngiri cia kumucokeria ngatho uyu turehete nginyagia muthenya wa umuthi uyu koretwo wi hamwe na ithwe oro kuma hindiria o mundu aciarirwo muthenya wa ira ngeinuka ni ndirahitukirio ni ngari na ngari iyo irakuite ngugiciria andu maragithia gahi macakaya na ngari iyo irari na kibandiko kinene muno guku thutha, irari na bana nene muno guku thutha, na bana yo irari na mwanake ucio arari wa 2000 guciarwo na ahurukire mweri 25 mweri 25 na ndiraikara ndireciurania muno makire ndireuria mwanake uyu wi haha thutha wa ngari ino na nirakiandikitwo rest in peace arari mwanake waciarirwo 2000 some of us 2000 agimari mathukuru ni kwina andu marathikiriria mari mawira agimari hiko-ini you know agiona ni hindi maciaragwo no ndiraikara ndireira etithero wakarura nginya miaka yo winayo ni wega no tugi wa Ngai ugukinyetie hau reto reithe witu rirogocwo ate kuri na mundu waciarwo 2000 no ndagakinye miaka ira ndinayo itari meingi muno makiria tondu ni arikitie gucoka rukungu-ini rwa tiri enie nikingi hakite nakio Murungu enie nikihete nakio Jehova enie nikinjikiire Jehova githitio tugi wake muingi tawe urie ona we rucini ruru rwega
niki ungikorwo hakite nakio ithe witu orotigagia wega wake no tugi wake tumite wona muthenya wa umuthi orotigagia tha ciake nyingi tu ciatuma rucini ruru rwega tukorwo twi matigari make ciatuma rucini ruru rwega tukorwo twarahukite ungigiciria oguo no kimenye mwana witu ati wina itumi ciothe ngiri na ngiri cia gukorwo tukigoca Ngai wina itumi ciothe cia gukorwo tukira Ngai amukira ngumo ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku we wari kuo we ugutura wi kuo we utura ugocagwo tene na tene rito riaku rirogocwo muno makiria ni twikite wega amwe itu ni turathimite ni tuhete mawira ni tuhete ihiko ni tuhete o indo iria ciumaga na kuri we rito riaku rirogocwo riboro wakarwa Jason mena mundu gwitwo Boru Kevin ribo ni guyonagira Rimwingiragaki nangaga ugerire ndecura ni ohoro wonene waku na mahinya maku tondo wonire indo ciothe na kiugo kimwe tu ni kugie na ciothe ikigĩa hatarĩ nganja Ngai wakwa ngwĩyonagira mai-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagira kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca uho nditũ ikĩhurutana kwaheni na marurumĩrĩre irathamaka ndiraga maitho makwa ngacũthĩrĩria kũu igũrũ ngona thamaki waku na mahinya maku mũthenya nĩ ũtheri wa riũa ũtukũ ũtheri wa mweri na njata iria wombire ikĩmetameta Ngai wakwa ngwĩyonagĩra mai-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca uho nditũ ikĩhurutana kwaheni na marurumĩrĩre irathamaka njiguaga na ngeyonera ũrĩa thĩ yothe ĩtariĩ gĩtĩkio rĩoku ona mwe makĩregaga tũthagĩrĩria nyamũ cia gĩthaka na maũgĩ ngũrani cigĩtungata cio cikĩona igetha gĩa kũrĩa Ngai wakwa ngwĩyonagĩra mai-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca uho nditũ ikĩhurutana kwaheni na marurumĩrĩre irathamaka ngoro yakwa ĩkenaga namo maitho makwa makagega rĩrĩa ngũikũrũka mĩkuru ĩrĩa mĩriku mũno na titherwo na kuũrĩo kuona rĩrĩa ndatua itua rĩa kũndũka ngambia kwambata irĩma ngona mahinya maku Ngai wakwa ngwĩyonagĩra mai-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga nyoni gĩkũgoca uho nditũ ikĩhurutana kwaheni na marurumĩrĩre irathamaka Ngai wakwa ngwĩyonagĩra mai-inĩ rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwĩra therera Ngai wakwa ngwĩyonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ gacigĩkengakenga
mombasa uandito ikihurutana kwa hedi na maruru merere irathamaka Asante sana gwionagira riburu thaka muno makiria riburu wega tukuyonagira kundu guothe hindi ciothe ritwa ria kurira ugoco Andorene manyitaga mafale matwara nitomwa wa wakarengo natiko motena divaega kana koyonge neva diolu mano dasianga imaito kinyagera agatoro mibia magoro ego kaine orometia makinya maito tona tediro kamana totirwe Twana ikuna tutire twagwa watonyiteleire no tugi waku idiria twatumanirwo ni nduma watutwekeire riũa rĩa wega indi twana ikuna tutire twagwa watonyiteleire no tugi waku idiria twatumanirwo ni nduma watutwekeire riũa rĩa wega kaine orometia makinya maito twana tediro kamana totirwe ona riria twainĩkanĩtio tũgwe na githĩ toe watũire na todo dogo itona wengai eana taya Jesu na ria kure dahingo dogo mage igoro wega makeria wongo kanyonie na ciaku nandukareke ni magaconoka tondo nie nawe matutiko imano kaine orometia makinya maito twana tediro kamana totirwe ona riria twainĩkanĩtio tũgwe na githĩ toe watũire nĩ kũrĩ werũ wana twĩtũkĩria na noguo werũ ũrĩa wakwĩrĩire angĩ watũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩũtumĩrĩire wega-inĩ mũingĩ nĩ kũrĩ werũ wana twĩtũkĩria na noguo werũ ũrĩa wakwĩrĩire angĩ watũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩũtumĩrĩire wega-inĩ mũingĩ kaine orometia makinya maito twana tediro kamana totirwe ona riria twainĩkanĩtio tũgwe na githĩ toe watũire kaine orometia makinya maito twana tediro kamana totirwe ona riria twainĩkanĩtio tũgwe na githĩ toe watũire Asante sana riburu thaka muno makiria riburu wega rwa mundu gutumira Lincoln na Charles Kingori rugutukinyirie wega ciarite wega thaa 10:47 we niwe wanagiria tugwe we niwe wanagiria tuthinikane ona riria twathinikanitio ona riria twaikitio nigetha tugwe we nowe watuoire na ukigiriria nigetha tukorwo tukikigwa thengi muno makiria
Umuthi thiini wa kigo gitu kia muthenya wa umuthi ni ngwenda gukorwo ngigana nawe ciugo nini muno makiria na ciugo thaka na ciugo ciana tuika hinya thiini wa ngoro yakwa na ciugo ciana tuma menye ni kuingiurira hindi ya thina gutire kindu kiuru tariria wakorwo ni thina na ndumenya kuria ungiurira mwana witu gutire kindu kiuru tariria wahanyukio ni maundu utekumenya ni kukurira rimwe na rimwe muturire-ini uyu turatura akiukiga kiuga ati nake mucukani akirio thina tuturaga na koguo angikorwo mucukani akirio thina tuturaga ni ukumenya ati ni aturaga atumite thutha ni tuturaga atuhanyukagie na maundu na iundu no ni kuri kundu kumongurira mwana witu we urathikiriria rucini ruru rwega utengeretio ni ndwari we urathikiriria rucini ruru rwega utengeretio ni mathiri we urathikiriria rucini ruru rwega utengeretio ni undu umwe kana uri ungi mwana witu ndi ha gukumiriria na ngwire ni haria tungiurira na tuorira maundu maitu maroro wega thiini wa thimo 18 muhari wa 10 thimo oro 18 muhari wa 10 kiugo kia Ngai kiraiga atia Biblia igatiriri ritwa ria Jehova ni nyumba ya hinya njake muthiringo nio mundu muthingu hanyukagira agatonya akarema gukinyirika ritwa rithi witu rirogocwo ati ritwa ria Jehova ni nyumba ya hinya njake muthiringo nio mundu muthingu hanyukagira agatonya akarema ni gukinyirika mandiko mangi maugaga atiriri ati nio mundu muthingu angihitha thiini aikarage ahoreire ni kwina maundu maingi muno o rucini twarahuka matutengagiria ni matutengeria ngoro citu ikamaka muno makiria no ni ngwenda nguririkanie ritwa ria Ngai riria riothe worira ritwa-ini ria Ngai mwana witu gutire hindi ugakinyirika riria riothe maundu na iundu ciana gukora kana igukore urire ritwa-ini ria Jehova na kurira ritwa-ini ria Jehova ni kuga atia ni kumuhoya na kumuthaitha na kumakaira muno makiria riria riothe ukorira ritwa-ini ria Jehova nduri hindi ugakinyirika nduri hindi thu cia muoyo waku igakuona ni kuri kundu andu manehithe magakinyirika nitwanehoka na tukehocia andu aitu nitwanehoka na tukehocia andu aria mena maritwa nitwanehoka na tukehocia hinya wa maitho ma andu no kuu no tukinyirike na tondu Ngai ni atete kiugo giake ona gukira ritwa riake kiugo giake kiraiga atiriri na rio ritwa ria Jehova ri nio nyumba ya hinya njake muthiringo nio mundu muthingu hanyukagira agatonya akarema gukinyirika rucini rwa muthenya wa umuthi ya ukorwo kwi mundu rathikiriria na ndwari ni ikumite thutha igakwagithia thayo tengerera ritwa-ini ria Jehova rucini rwa muthenya wa umuthi kuna mundu umitwo ni macira thutha rucini rwa muthenya wa umuthi kuna mundu umitwo ni iundu thutha ona iundu cia kwanyu uturaga uthia kanitha imwe nginya iri ingi kuruta magongona na urutite magongona mothe na gutiri undu urahanika mwana witu ni turi ritwa ria Jehova ni turi nyumba ndaya njake muthiringo kuria mundu muthingu uragira akaga gukinyirika ni maundu ma ndira ni maundu ma maithe maitu kuria mundu muthingu ehithaga agaikara horeire kuri mundu rathikire muthenya wa umuthi na muturire wake wihurite o maithori muturire wake ndari ahorera ni ngwenda nguririkanie Jehova ni rio ritwa riake hau niho turagira tukaga gukinyirika riria thu citu ciatubangira mbara riria wabangirwo kuninwo riria maiga mitego yao na mamenya haha no nginya wakarura ari nyitwo na mamenya haha no nginya muthikiriria wakwa ari nyitwo ritwa ria Jehova ni nyumba ndaya muthiringo iria andu aria thingu moragira makaga gukinyirika iria andu aria thingu moragira magaikara mahoreire rucini rwa muthenya wa umuthi niki kiragutanga rucini rwa muthenya wa umuthi niki gikwagithitie toro rucini rwa muthenya wa umuthi ni undu uriku ucio watuma warahuke ni kwina mundu warahuka ti tondu hihi ni arathi wira rucini tene no tondu ni agiete toro maundu macio maratuma wage toro maundu macio marakugia ni ngwenda nguririkanie ni turi na baba witu wi kuria iguru ni turi na kundu turoraga maundu maitu makarorwo wega ni kwina kundu tuturagia andu tukarira tukeiturura nake maundu maitu akamarora wega na rio ritwa ria Jehova ri kuu ni kwa athingu na atheru moragira ndagutuma ritwa-ini ria Jehova nduri hindi ugaconoka ndagutuma ritwa-ini ria Jehova nduri hindi ukahotwo ndagutuma ritwa-ini ria Jehova nduri hindi ugakinyirika ndagutuma ritwa-ini ria Jehova mirango yothe rithiaga ihingukite Jehova ari wa mwena waku nduri hindi ukahoteka thiini wa ritwa ria Kristo Jesu thiini wa ritwa ria Mesia Yashua
nä kå rä hä ndä ndakoretwo nä mbara nene må no makä ria, mbara yanjagithä tie toro na ikanjagithia thayå. Ngä ririkana nä kå rä rä twa ngayagä ra akahoreria makå mothe. Ngä thiå rä two-inä rä u rä ake ngä mwä ra nä ndoka na ndoka nä tondå wä Ngai wä iguaga na ũgacokia mahoya, na wä Ngai wa kä hoto, na ya ũkorwo maũndũ macio marandengeria mena kä hoto gä a kå ndengeria, no we wä må igua tha rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ rĩo ngwĩhitha. Na ti itherũ kũna arĩa mehithaga hau matũraga mahoreire. Mwana witũ, thimo 18 mweri wa 10, ona ũngĩkariganĩrwo nĩ ciugo ciothe ndanaria ndĩ haha, ũkaririkana thimo 18 mũhari wa 10. Rĩtwa rĩa Jehova kũu nĩkuo tũragĩra, rĩtwa-inĩ rĩa Jehova kũu nĩkuo twethagĩra mawĩra, rĩtwa-inĩ rĩa Jehova kũu nĩkuo twethagĩra kĩrĩa gĩothe tũbataraga twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, na tũgaikara tũhoreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Lisi Mwangi, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga kĩna Meshiramu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai
kirwara mũrimũ wa mango kiuga getha mbecorodani oneo yalio njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Indarwarĩte ndwari nene Ngai aremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga nare muhene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku na ũguo nĩguo gũgũtũra gũikaire rĩu cihandĩte wega thaa 11 cia rũcinĩ nĩ ngatho nĩ Ngai gũtũtũma ithaa rĩa mbere rĩkorwo rĩkĩinĩkĩrĩra twambe tũrũgie ithaa nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya uramenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge wangorire demuro kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ
muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe mathaa ũramenya na bururi budakaruma bururi uria theru twiriragiria bururi uria theru twatũraga twarikia kũhotana mbara cia thĩno icũnyitana guoko nginya bururi uria wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩũkanjiĩra induke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke igoti marĩa ndĩraga ndĩrũgendo-inĩ thiĩ kũna nĩ njũĩ atĩ nĩngagirio ndeyonera Mwathani na maitho makwa hĩndĩ onoguo ngoro ĩkahurũka icũnyitana guoko nginya bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩũkanjiĩra induke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Ngai nĩ mũtheru ma bũrũri waku Ngai nĩ mũthaka-ma ndingĩũringithania na ũyũ wa thĩ-ĩno wĩiyũire mĩtangĩko icũnyitana guoko nginya bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩũkanjiĩra induke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke icũnyitana guoko ndũgamie wega rũĩrĩra mbara ya rũgendo rũrũ bara cia thĩ nginya bũrũri ũtanĩte icũnyitana guoko nginya bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩũkanjiĩra induke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Osana na tugemeni ikoigwo nĩ arĩa magakinya
kinya bũrũri marĩkia kũhotana bara cia thĩno ngerenwa ya muoyo nĩ makanegerwo Jesũ nyitana guoko kinya bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩ ũkanjiĩra inũke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Jesũ nyitana guoko kinya bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩ ũkanjiĩra inũke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Jesũ nyitana guoko kinya bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩ ũkanjiĩra inũke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Thank you, DK Karanja. Rũbũrũtha kamuno makiria mothani nyitana guoko Jesũ nyitana guoko rũgũtukinyire wega ciandĩte wega thaa 11:09 mathaa mega muno makiria utikira kuhurira thimu warahure mundu umwe kana eri kutikira kuria kwa 0722 200 720 0722 200 720 na 0735989989 na ndũmĩrĩri cianyu ciothe arothe munyandĩkĩire guhakikishira atĩ nĩ ndĩcionete na no ngũkorwo ngĩcithoma ciothe itegũtigia ona kamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning Inoro. Ucio mũrata witũ ni akorwo agithie gwabina iria nyamukirie tene muno makiria kawaru kuma kwĩ mũndũ gwitwo ũmũthĩ nĩrĩo turahurukia Dr. John Dungo ukiriro gwake Njororoko etagwo Pemo Science niwe uma wa mbere kũndũmĩra wona cihanda thaa 10. Good morning Inoro. Zero kwana ate wa Karura. Nĩ kwega muno. Ndire na kauru niĩ njĩtagwo Peter Gĩthĩna na ngoragwo haha country bus arĩa nyenjagĩra andũ. Jara ura mũrĩithi patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgĩtwo Maina wa Magũrũ we mwĩki. Ndirango wa farm kwarĩ mũkũrĩa Kĩrĩnyaga. Jambo wa makuta no na mwarimũ Njagoni rĩ. Ndĩkĩrĩria na John Gĩthenya othe maikare hai no ranye mũciĩ wa Tigino tana. Thank you so much. 0722200720 ndio namba yako ya thimu. Happy Intercessory Friday nyoto. Arahura Professor Paul Mwangi Kivisho, Mr. Tom Kangethe at Georgia, Florida, America, wakamano wa Kirere Mugwa Bidan na mundu gwitwo Ndegwa Waruru mwarimu Nduru na Njogu ari Kibirigwi etagwo Mwangi Njogo. Thank you so much Mwangi Njogo, ndũmĩrĩri yaku nĩ kũnginyĩire. Good morning Inoro. Jambo Akarura. Jambo Ocia kretha urwa na nĩ ũrora mwana witũ nĩ ũratinuka. Ndĩrakũigua wega ikinya thayo. Ni ndĩrakũigua ũgĩtinukaga mwena-inĩ wakwa. Rĩu no anjigua wega. Rĩu nĩ ndĩrakũigua wega ta wega. Rĩu no anjigua wega. Wega ta wega. Injinia gwĩ thayo. Na mwathani atwĩkĩte wega. Tondũ nĩ agĩtwara hora rũcinĩ. Ndĩrahũrĩ andũ ndaigua Peter Gĩthĩna. Wa Kamaru. Mũndũ gwĩtwo Jecira Paparĩ. Nĩguo. Na Gĩtawara Magogo na Ndendani wa Mĩkũngi na Waithaka Ciamani othe ndĩmere matigacenjie mũtambo ũcio tondũ hau no hena faida. Tondũ kuoke Ngai no tũkũigua. Thank you. Thank you. Na yothe na mũthenya mwega. Oro nduma mwana witũ. Na Ngai akũrathime. Amina. Thank you so much. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakadura wanyu to please ni amshie Dr. James Murithi wa Kang'ara, Maina wa Mwiki, Mwangi Dawa, Nduru wa Njogu, Penuel Wainaina, Paul Ngugi Kamwangi na wakamano wa Kirere. Thengio muno makiria. Gotia wa Kang'ara, OGW etagwo Tony wa Tuktuk, Karahura Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr. wa Kang'ara Kanyi the Dancer, Ahora Njoroge wa Githigi, Dr. Paul Kivisho na Dr. wa Kang'ara etagwo Michael Njogu wa Kibirigwi. Good morning wa Karura. Kavura twĩ hamwe sana nĩ Boni wa Kavaru. Kavaru twĩ hamwe sana nĩ Boni wa Kavaru. Thengi muno makiria githi Dr. wa Kang'ara na Professor Kivisho etagwo Meri kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa
wa Ebeneza mama Kene kure mwena wa Barito Mwalimu Jagoni thengio muno makiria good morning Mwalimu Jagoni ni andeithagia gukorwo tugicagura nyimbo cia Catholic thengio muno makiria na nde guthakira rumwe ithaa-ini riri ria keri horero uguo mwana witu Kariki Mucubi wa Gathambi Kirinyaga ukanjira my sister wakarwo ndi mitambo-ini muno makiria thengio muno makiria Sarafina Kinyanju ukanjira good morning twi hamwe muno makiria kure mwena wa Darugu ward Joan Shike gwa ndakuona ukanjira mwena wa Ciaro mitambo-ini muno makiria wakarura geitheka uyu ni Lucy Watwa na Shosho Wendo wa Magatetu Nyeri ni well represented good morning William Kafugi kuma kure mwena wa Kajuri Karatina thengio muno makiria Chaplain Maina Jagi Eldoret thengio muno makiria ukanjira show ya mthenya wa umuthi ni powerful God bless you so much thimu igire ithatu inya cia muthia good morning Inoro good morning Akanura uyu haha mwathani agocwo muno Ngai agwike wega ameni tutwarithagia wega na nitukenaga no akamanu kuma Kirere amen patroni ne jo ni agutumire kiugo kiria gututhomera hau Jesu agiuka Ngai arathime muthuthi ucio no mwirage ni tumwendete muno Mwalimu Jagoni na Maina wa Mwiki uria wa magururi na Daudi ne ndamuigua hau na Peter Githina na Tito Asairwa marigiti Ndagwapa mkona Mwangi Njogo na Mugathinde na Njogo na Areso matiarahuke othe marahuke eni nani wega muno ndakena karibu sana thank you so much athikiriria Ainoro ni athikiriria bata muno makiria urucine ngarathimithio na ningakiuga ona inyu murathimwo ni Ngai witu ni gutwenda na gukora ti ni mutuhuragira thimu mugatwandikira message Ngai arotura mwikite wega na mutirire githithi good morning Inoro Hello. Akarura. Good morning. How are you? Praise the Lord. Amen. Ucio ni se watwana Shosho Wendo kuma wa Magana Tetu Nyeri. Ni jigwite githina hau ni jigwite wa Kamano. No geithie HS muridi wa Kang'ara patron witu. Tahuk na Mwalimu Jagoni na ikario de wa Magana matinde wega na marathimo. Asante. Asante. Thank you so much. Asante sana. Share tewega thaa 11 na dakika 15 mathaa Nyithione Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Oh yes, thini wa ceceni hakuhi nawe uririkane mwana witu ati wona wathi kure mwena wa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wahota korwo kwigwatira ciringi 10,000 cash money umutheri muthenya wa Friday ukana irathimo nyingi muno makiria wakorwo ndugeretie thi kure mwena wa star 272 star 1 hash BCLB number ni 199 miaka 18 guthi na iguru mundu gwetwo Rachel Jega kuma kure mwena wa Iraq Baghdad ukajira geithiria family ya Jega wa Godho memwena wa Gatindo South kure mwena wa Iraq Baghdad mwichonjo kabisa asante sana thank you so much wewe tena bena kunyandikira ni jino gukorwo ngioya thimu wega ta wega umuthi ni gugutigiria mathaa maingi ma kuhura thimu ona magukorwo tukiaraniria no kwa ihinda riri tugithagathaga gukorwo tukigwa mutungatiri witu wa ikireka ria keri twire Jehova tutirira githithio kenete You
Asante sana Gayerothi na beno kuhe mundu gwitwo Esther Wanjiko kihuruko gitathiraga rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega muno makiria rwimbo rwa rathima ngoro yakwa ndirira githithi ukenete ucanjamure ngoro yakwa uguo no gukuhoera mwana witu ona we Ngai agutirire githithi ukiumagara biacara-ini ciaku muthenya wa umuthi haria hothe ugukorwo ugithie Ngai witu agutirire githithi agwike wega akuonie tha ciake akuonie utugi wake agucamithie wega wake atume kwirwo ti therũ kuna mũndũ ũrĩa nĩ mũrathime mũndũ ũrĩa Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Reke tũthake one of our own shabiki witũ mwega mũno makĩria na wĩ wa bata mũno makĩria ndakorwo ndaigua arahũra andũ erĩ atatũ tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rwake tagwo Lucy N Wanjohi tiganĩtha rwĩmbo rũthaka mũno makĩria tũigue ona ithe one of our own Arishini rwega thina bena kudumira ngithi kure mwana wa 22989 no gukorwo giciamukira wega ta wega arahura murata waku arahura mundu ucio murutaga nake wira mwana witu ndumiriri ciothe no gukorwo gicithoma muthenya wa umuthi ndakwirira wega ta wega no nginya gukorwo gicithoma. Karibu sana na utugi waku Ngai getikere haha umuthi kuria gukomete toro munene watoma araikaku mamenyerere moyo wakwa ndokerane mugima mwere na ndahota kuhuhia rĩera wega amũkĩra ngatho ciakwa Johera menya makwa jetekereke
washithie injiri ya kwithereme mwathani maiguire tha aria othe makomete mathibitari. Riu nirio ihoya ritu mundu gwitwo Lucy N Wanjohi Twana mundu kana mundu gwitwo Lucy wa Twana Shosho Wendo. Thank you so much Shosho Wendo. Riburu thaka muno makiri, riburu wega muno makiria rotukinyire vega ciendete vega thaa 11:25 gukore kwa Inoro rucini tugithererũka. Thank you so much ni tondu wa ndũmĩrĩri nyingĩ muno makiria mundu gwitwo Ndirangũ farm kuma kure muno wa Sagana uranjira arahura patron James Muriithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru mwiki twi hamwe thererũka Kariuki Mucubi wa Gathambi Kirinyaga ukanjira wa Karura show ni njega Ngai akurathime na ni nguga turathimanĩrio hamwe mwana witũ. Thank you so much ni tondu wa ndore mathite na bena kunyarikira kwetukira kure mwana wa 229892289 ni Wanjiru kutoka Elbago ni kwa mitambo and the word was so encouraging tukaiga amen morning any Catholic song and if possible ehia mutikona muthamaki ehia mutikona muthamaki Wanjiru unotiriburu he mundu watwitie ehia mutikona muthamaki etagwo Mburu kure mwena guku Nairobi hai wa Karura njarahurira Kimani wa Mutero na ithe wa Waithaka ni JM Menge wa Karura twi hamwe ni David Derari thengi muno makiria hai wa Karura witu geithie mamu wa Njiro etagwo Ben wa Nyahururu. Thank you so much Waithaka chairman boda cia ndunyu njeru thengi muno makiria wa Karura geithika ni wa mathina wa All Njororoka ukajira mitambo-ini sana Manjiro babake Clea ukajira gicugo Kirinyaga twi mitambo-ini sana Solomon Kimani wa nyina wa Dishon Ndirwa Nyambuki na Ngofu njarahurira aikari othe aguku na Ngai amarathime tukaiga marathimo muno makiria GK Donga kuma Gakoe thengi muno makiria onawe ni ndakunora njira wi mitambo-ini sana njarahurira patron Muriithi wa Kang'ara na mashabiki ne wa muna kuma Kibiru Kirinyaga county thengi muno makiria Naivasha Highlands ukuga twi hamwe muno thereruka Maina Kibogoyo Hotel. Thank you so much hai wa Karura wa Nyuto ni Paul Midhamo kumasubukia arahura wa Shuka mama yao Francis Gaba wa Nyabura thengi muno makiria wa Nyuto. Good morning, I'm Florence from Mukinyai Molo niko tuned nicheze song moja ya Samike tusikie na bro Bethwell wa Ithaka akiwa Blue Springs Hotel twathaka igire back to back cia mundu gwitwo Samike irokurathima Simon Musheke ageithiria maige wa Jao ari ndugamano thengi muno makiria na aria othe mathite na mbere na kunyandikira. God bless you so much. Githe mothe ndirahingia kariko mothe ni guthoma ndumĩrĩri ciothe ira muratuma kure mwena wa 22989 na 22989 tukiharĩrĩria nigetha tukorwo tukiigua kiugo ikerekana iritu ria keri twina Bishop kuma kure mwena wa Moro andu a Moro na muno makiri muthikiriria wito wa Totally Molo muthe twina Bishop wanyu wa mwena ucio Ngai wa mwero murathima na ni njeni akurathima ngoro citu hatari na nganja ngatho wathiruruka. Good morning ni warahukite wega ni ngatho muno makiria Laba ni Jega ukajira pamoja sana kuma kure mwena wa Kipipiri Gĩbĩbĩri gwitu na andu a Nyandarua othe mageithike andu a Gĩbĩbĩri mageithike andu a Miharati mageithike andu a Ndũnyũ Njerũ mageithike andu a kure mwena wa Jafini mageithike andu a matura mothe ma Nyandarua geithika muno makiria ukajira we mitambo-ini sana mundu gwitwo Labani Jega na Labani Jega ne ruthaka muno rwitagwo Jefitha Ngai enda no tuko tukiruthaka muthenya wa umuthi Samithua ukajira mitambo-ini sana Ngai wa mwaro kurathima oro undu mwena mundu gwitwo Pastor Elijah all the way from Texas. Thank you so much Reverend Peter Goge wa House of Hope onawe gwire Kristo wa Ngai arokurathima na gwike wega na guturie matuku maingi thiini wa Kristo Jesus muthenya wa umuthi ihoya ritu no rimwe tu Ngai atwarane hamwe na ithuĩ atwike wega na nini njui Ngai witu ni Ngai muigwatha nini njui ni Ngai mwega nini njui Ngai witu no arituma tuone wega twi vururi-ini waria mari muoyo hatari na nganja ni gutwarana hamwe na ithuĩ na turathimire muthenya wa umuthi twenda gukorwo tukimenyithio mathaa na thutha ucio no mutungatiri witu tukorwo tukirehewa ikerekanĩrĩ rĩa keri no nyende nguririkanie ati kure mwena wa *272*1# *272
2 star 1 hash twina shiringi ngiri negi shiringi ngiri 10 shiringi ngiri negi shiringi ngiri 10 wona wetikira kuhinya star 272 star 1 hash. BCLB number ni 199 miaka 18 guthina iguru ni 11 shikariki kwihanda wega na nuthu amenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watugi notana mushie watugi notana tokoro tugethana ikereka riri rito otoreda koroge kwira tugukorwo tugethana na mutungatiri witu wa ikereka riri ria keri nigetha tukorwo tukigwa ore Kristo atubangire muthenya wa umuthi na nini njui ati no tukurathimwo nini njui ati Ngai witu no egutwariria angikorwo ni uthagathagite ngoro yaku Ngai no akwarie nawe ndari arametha hakaga mundu ungiria Msafi washing. Haya tabe tuhorere oguo bas Jefitha kita mwitwa hegai awadora neria baraya moni ndacoka na thutha nĩngakũrutĩra kĩrĩa gĩkanduga gĩtuĩke igongona. Ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire mbere ya Mwathani rĩrĩa wetĩkirie atĩ nĩũgũtũra ũtwaranaga nake na twarora mũthĩ nĩũmũtirikĩte. Agĩthiĩ mbara-inĩ akĩhotanĩrwo agĩcoka mũciĩ akĩhoyaga Ngai na kĩagĩcemania na mũirĩtu wake ũrĩa warĩ mwana gĩtuĩka igongona. Ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire mbere ya Mwathani rĩrĩa wetĩkirie atĩ nĩũgũtũra ũtwaranaga nake na twarora mũthĩ nĩũmũtirikĩte. Twakĩraire baba ndũkamake ũhingĩrie Ngai mwĩhĩtwa ũcio wake ũhe mĩeri ĩrĩ thiĩ kĩrĩma igũrũ ngarongorie Ngai na irĩtwa ratakwa. Ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire mbere ya Mwathani rĩrĩa wetĩkirie atĩ nĩũgũtũra ũtwaranaga nake na twarora mũthĩ nĩũmũtirikĩte. Aingĩ mareita mĩhĩtwa he Ngai ũrĩa makamwĩka amahotanĩra rĩrĩa marathimwo makariganĩrwo menya ti mũndũ henagia nĩ Mwathani. Ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire mbere ya Mwathani rĩrĩa wetĩkirie. Thank you. Riburu twaruinaga Sabbath School kure mwena wa Githiveri haria mwena wa Miharati Jefitha mundu gitwa Vanjega. Thank you so much. Mutugeteri witu wa muthenya wa umuthi Gorogi munyitia. Bishop, good morning. Good morning. Muthenya gocwo. Mwathani Jesu agocwo. Karibu sana guku kwa Inoro. Ineguo. Ugeithie muthikiriria umwire utungataga ku wi wako ucoke utunengererie kiugo kiria Ngai ekirite thiini waku. Ineguo. Karibu sana. Rucino mũthĩ nĩngwĩra mweke ũcio ngeithie athikĩrĩria othe a Inoro harĩa marũma na njuge kuona mũthenya ũyũ nĩ mawĩko ma Ngai. Njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Mwaũra kuma Moro, kanitha nĩ Shalom Mountain Fire Ministry, na nĩrĩacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhe mweke njaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũheaga thayũ, gĩgatũhe thayũ mawĩra-inĩ maitũ, gĩgatũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, ona gĩgatũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ ngwenda njoe mweke ũyũ harĩa hothe ũrathikĩrĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩgetha hoe hamwe nawe na nĩgetha ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ kĩa Ngai
na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩgĩkũrathima ngoro citũ. Ngai tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, nĩngũhoera mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo gĩaku kũgera Inoro FM. Nĩ ndawa Jehova Ngai wake ngoro cia andũ aku maguta kwera kiugo-inĩ gĩaku Ngai, kĩrĩa kĩrathimaga, kĩrĩa kĩrehaga muoyo, kĩrĩa kĩrehaga ũtonga kũna na ngoro ya mũndũ na meciria ma mũndũ magatuĩka ma kũgacĩra. Ndagĩkwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, reke mũthamaki kiugo gĩaku gĩthamakĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai, ndawa ndacokia ngatho. Amen. Mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, na nĩngwenda ũtwane hamwe na niĩ ĩmwe kwa ĩmwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũreire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩraria ũhoro wa thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, na ndũmĩrĩri ĩno ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4:6 o nginya 7. Nĩguo tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiugo Ngai kĩrauga ũũ: igagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. 7 kauga ũũ: naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na ona meciria manyu thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inoro TV, ndĩrenda kuga ũũ atĩ ngoro-inĩ citũ kana ngoro citũ na meciria maitũ nĩ kĩganda, na nĩkuo maũndũ mothe ma mũndũ maikaraga. Na nĩngwenda tũmenye atĩ meciria ma mũndũ rĩrĩa maga kwĩhoka Ngai, mũndũ ũcio athiĩ gwĩciria maũndũ moru. Nĩ tondũ kũrĩa mũndũ yaihũrwo nĩ maũndũ moru, kĩoge Ngai kĩratwĩra atĩa atĩ maũndũ macio maingataga thayũ. Yenda kuona kũrĩ mũndũ woire maũndũ akĩiga ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make, maũndũ macio makĩingata thayũ wa Ngai. Maũndũ macio magĩtũma mũndũ aume gwake, maũndũ macio magĩtũma mũndũ atige wĩra wake nĩ tondũ wa kwaga thayũ. Nĩ tondũ meciria ma mũndũ na ngoro ya mũndũ ĩrĩa yaga thayũ nĩ thiaga gũcaria thayũ. No ndĩrenda kuga atĩa mũthikĩria wa Inoro FM, thayũ wa Ngai ũikaraga thĩinĩ witũ, thayũ wa Ngai ũikaraga ngoro-inĩ citũ, thayũ wa Ngai ũikaraga meciria-inĩ maitũ. Na nĩkĩo ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũthikĩria wa Inoro, atĩ thayũ wa Ngai rĩrĩa waikara thĩinĩ wa ngoro citũ ona meciria maitũ ũhana o ta maguta. Mwathani Jesu arogocwo. Thayũ wa Ngai rĩrĩa waikara thĩinĩ wa ngoro citũ, mĩciĩ itũ nĩgĩa na thayũ, mawĩra-inĩ nĩ kũgĩa na thayũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrenda kuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩria wa Inoro atĩ thayũ wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wa indo iria cionekanaga na maitho. Thayũ wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wa ũtonga ũrĩa mũndũ arĩ naguo. Nĩ tondũ tũrona andũ marĩ na indo, andũ marĩ na ũtonga, ĩndĩ ũtonga ũcio ndũramahe thayũ. Nĩ tondũ thayũ ũikaraga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ, thayũ ũikaraga thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Na nĩkĩo mũndũ arakinya handũ akauga agĩa na mũgũnda nĩ kũgĩa na thayũ, ĩndĩ arĩkia kũgĩa na mũgũnda gũtirĩ na thayũ. Ũngĩ akauga nĩ ndĩrenda kũgĩa na mũciĩ, na arĩkia kũgĩa na mũciĩ akaga thayũ. Nĩ tondũ thayũ wa Ngai nduonekana maũndũ-inĩ macio. Thayũ wa Ngai umanaga na thĩinĩ, thayũ wa Ngai ũikaraga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Kuo nĩ ngwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro wĩtĩkanĩria hamwe naniĩ atĩ nĩ ihinda ritũ rĩtĩkĩre thayũ wa Ngai wanjĩrie kũmbĩka thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa meciria maitũ, nĩgetha Ngai wa muoyo nake atuĩke wa gũtũrathima.
ngenda kuga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ twanĩra tũkaiga ngoro-inĩ citũ na mu maũndũ macio makaingata thayũ wa Ngai. Ngwenda kuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku we wĩtĩkĩre thayũ wa Ngai wanjĩrie gũcera kuma ũmũthĩ. Kiugo gĩgai kĩrauga atĩa thĩinĩ wa 3:4 tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai kĩratwĩra atĩa atĩ rĩrĩa mũndũ eheria thayũ thĩinĩ wa ngoro yake nao mĩtangĩko nĩ gũtonya itonyaga. Na kiugo kĩrauga atĩ thayũ woka thĩinĩ wa mũndũ wa Ngai woingataga mĩtangĩko. Akauga atĩa naguo thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ ũrĩcokagĩria Ngai ngatho. Yenda kuga atĩ rũcinĩ wa ũmũthĩ atĩ thayũ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai ombire mũndũ ekĩrire thayũ, naguo thayũ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa ũtũmaga mũndũ agacĩre. Nĩ tondũ harĩa wathiĩ wĩna ũtonga wa ngoro arĩguo thayũ na thayũ wa meciria. Hau wathiĩ gũtungata kũgĩa na thayũ, wathiĩ thibitarĩ gũkagĩa na thayũ, wathiĩ wĩra-inĩ gũkagĩa na thayũ, wathiĩ mũciĩ-inĩ waku gũkagĩa na thayũ. Nĩ tondũ thĩinĩ waku gũikaraga thayũ. Ona ciugo iria ũrĩaragia ciugo ciĩna thayũ, nĩ tondũ thayũ ũcio ũrakunũka kuma na thĩinĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kwenda kuga atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro nĩ ihinda rĩaku wĩtĩkĩre thĩinĩ waku, thĩinĩ wa ngoro yaku kũgĩe na gĩthima gĩa thayũ, meciria maku magĩe na gĩthima gĩa thayũ. Nĩ tondũ gũtonga na gũthĩna guo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ ona thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kwenda kuga atĩa ihinda rĩaku rĩa kũrĩra ũkiuga ndũngĩteithĩka, ũkiuga ndũngĩtonga, nĩ tondũ ũtonga wa mũndũ we thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Nĩ tondũ meciria ma mũndũ nĩmo makorwo makuĩte ũtonga. Meciria ma mũndũ nĩmo matũmaga mũndũ athereme ũrĩa wĩciragia. Maũndũ marĩa ũigĩte ngoro-inĩ yaku nĩmo matũmaga mũndũ athĩne, nĩmo matũmaga mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩrĩa wetĩkĩra ngoro yaku ĩgĩe na thayũ, meciria maku magĩe na thayũ, mũndũ ũcio akoragwo arĩ mũtongu. Atonga na njĩra mũthemba ũrĩkũ? Ciugo iria aragia ciugo cihana ũtonga. Kĩrĩa mũndũ ũcio athugundaga ngoro-inĩ yake athugundaga meciria mega. Kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa mũndũ ũcio kiumaga kĩndũ gĩa kũrathima, kiumaga kĩndũ gĩgũtũma mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjie. Nĩ tondũ thĩinĩ wa mũndũ ũcio kũihũrĩte thayũ. Wenda kwĩrĩkĩre wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku wĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ waku gũtuthũke gĩthima, thĩinĩ waku rĩaku kũgĩe na gĩthima, thĩinĩ wa meciria maku kũgĩe na gĩthima kĩrĩa kĩrehaga thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, kĩrĩa kĩrehaga thayũ kũrĩa tũrutaga wĩra, kĩrĩa kĩrehaga thayũ thĩinĩ wa matũũra ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩrĩa tũrabatara nĩ thayũ. Thayũ watonya ngoro-inĩ cia andũ, thayũ watonya thĩinĩ wa meciria ma andũ, thayũ nĩ kũgĩa ũgĩaga thĩinĩ wa bũrũri. Kwenda kuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihinda ritũ ithuothe harĩa twarũma tuoe thayũ nĩgetha tũikarage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai waikara thĩinĩ witũ nĩ tũrĩgĩa na gũtherema, nĩ tũrĩgĩa na kũhona ngoro na meciria. Maũndũ marĩa matũmĩte tũrware magatuĩka ma kwehera, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra thayũ ũrĩa ũtũmaga meciria mahone ona ngoro mahone. Mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩgetha thayũ wa Ngai ũgĩe naguo kũna. Nĩ tondũ thayũ wa Ngai nĩguo ũtonga. Harĩa othe ũrĩthiaga wĩna thayũ nĩ ũrĩtũgaga na maũndũ mega, nĩ ũrĩendekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩndakwambararia, nĩndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Inooro. Jehova Ngai nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thayũ, nĩ to marakomire matarĩ na thayũ. Ndahoya makĩarauka rũcinĩ rwa ũmũthĩ
thayũ waku Ngai ũromaigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya mawĩra-inĩ thayũ, ndahoya biacara-inĩ citũ thayũ, ndahoya bũrũri thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ndahoya Inooro TV thayũ waku Ngai ũromaigana magĩtungatĩra andũ aku. Ndahoya njĩtĩkĩtie thayũ waku Ngai nĩ watũharũrũkĩra, na nĩ waku Ngai na mũrũguo Jesũ Kristo ndacokia ngatho. Nĩngwenda we namba yakwa ya thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 221 053. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Ngai akũrathime Bishofu na gwĩke wega. Kĩhunjio gĩthaka mũno mũno makĩria wakorwo ũgĩtũnengereria. Kona muthamaki inya mwega na sema kana jeno aya sora kana jeno asara yugo kadere monino karoraya na dobadiyaga guru chokale na tena neshokyo kamoro geriko ne mwaki obana mariaga numo kanino morega ukagwakere gwake muthamaki wenda goka kũhunjia na kũhonia agoka gũthurania arĩa ega eya mũnino agoka na mũrurumo mũnene ehumbĩte ũkaru na ũthingu arĩa matiko na iriocio mũge. Kau nĩ kega mũno mũno makĩria, rĩmbo thaka mũno makĩria, ehie mũtikona muoyo. We carry forward nginyagia kiumia gĩũkĩte, nĩ tũkarũthaka kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Njoya thimũ igĩrĩ tũcoke tũhunjĩrio kana twĩheo ciugo cia mũthia nĩ Shiro wa Digital mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you na gũkorwo wĩ naniĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM 0722 200 720. Ndikwenda gũtigwo na thirĩ waku. Good morning Inooro. Aya, arata oeri tu mwana witũ tũkwa tũkĩoya thimũ igĩrĩ tu nĩ 0722 200 720. Good morning. Wakaruga ũyũ haha more wanyu tu ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ, mwathani agocwo. Mwathani akumie mũno. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ndungata tũrathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Amina amina. Ngwarahũrĩra Njarimbe mbarĩ o harĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni. Reverend Sylvester Wachira Mwangi arĩ o harĩa PG Church mwena wa Kĩambere. Othe nginya Maiko Njogu na Maina wa Magũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiru wa Generation Furniture arĩ o harĩa Cikuta ndĩmere atĩrĩrĩ. Magĩũke o nginya mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara Dr. arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ wa Kigogo-inĩ Rembesha. Thank you. Ũciũreke arũgamĩrĩre macambĩki othe kiuga moya mũrathime. Good morning. Bonjiro. Good morning. Ndaciragia nĩ thimũ rĩwe ndĩrageithia nĩguo ngeithagia wa Fausto. Na tũmũmicĩte ndĩ mwega mũno makĩria. Na niĩ ndirĩ na kaũru ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amukuona mũthenya ũngĩ njugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ mũthenya no gũbanga tũkorwo tũbangĩire mũthenya mũna nĩ ngeka ũndũ mũna, mũthenya mũna nĩ ngathiĩ handũ hana, no Ngai nĩwe tũkinyithanagĩria nĩ tondũ wa kwenda gwake. Nĩguo. Yes, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa mũthikĩria witũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Matikariganĩrwo gũtũ-follow Facebook, twĩkwo Inooro FM, Twitter, Instagram, TikTok ona YouTube. Koguo othe nĩ megũkora content citũ na nĩ mekũigua ngoro ciao ciganĩire. Yes, rĩu rĩ hena kaũndũ kanini tũngĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ tũkĩrĩkĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo hena kaũndũ karamũgitĩra hinya, angĩkorwo hena kaũndũ araigua kaũndũ gaka nĩ kandindĩkire mũno, rĩngĩ nĩ ethete ũteithio kuma kũrĩ arata ake, nĩ ekwĩra arata no rĩngĩ matikũmũhe ũteithio ũrĩa egũbatara, nĩ ekwĩra arata no rĩngĩ kũmera ũmũthĩ ningĩ rũciũ mathi makamwanĩke, kana onokorwo matikũmwanĩka matigũtirĩ ũteithio mekũmũhe. Na ndĩroraga ũhoro wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, hena karũgano haha Jesũ aheanaga, aeraga arutwo ake atĩ ũngĩthiĩ kwa mũrata atĩ ũngĩcerwo nĩ mũndũ ũthiĩ gwake ũtukũ ũmũgie nĩgetha akũhe kĩndũ,
nie gukuhe no ndegũkũhe tondũ nĩ kwenda gũkĩra. Yes. Egũkũhe tondũ nĩ wamugia mũno. Na rũgano rwĩ haha ũguo atĩ hena mũndũ wathire kwa mũratawe ũtukũ na akĩmugia mũno tondũ nĩ acereirwo nĩ mũrata na ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe. Rĩu akĩona gareke thiĩ kwĩ mũrata wakwa nĩgetha ahe na agĩthiĩ. Mũrata wake rĩ nĩamwĩrire aca ithuĩ twĩ toro na twana twakwa ngũgĩũkĩra atĩa nĩgetha ngũhe. Mũrata wake nĩokĩrire thutha-inĩ nĩagĩũkĩrire na akĩmũnengera no ti tondũ nĩekwendaga gũkĩra. Aca nĩ tondũ tu nĩamugia. Ĩ hihi ithuĩ tũngĩthiĩ mbere ya Ngai tũtegũkua ngoro, tũngĩmũthingata, tũngĩetha ũthiũ wake, tũngĩmũnengera mabataro maitũ tũtekũnoga. Ũndũ ũcio rĩngĩ ũkũgitĩre hinya nĩ mwana ũkũremeire mũneane kwĩ Ngai na mahoya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Nĩ mũrimũ, mũneane kwĩ Ngai na mahoya. Tondũ maandĩko mathiaga na mbere kuuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ nĩtũĩ, angĩkorwo ithuĩ no ũhũthũ witũ kana ũhinya witũ nĩ twĩgwĩkĩra andũ arĩa matũkuhĩrĩirie rĩngĩ ciana kana andũ angĩ wega rĩ, Ngai witũ angĩtwĩkĩra atĩa? Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ hihi we angĩtwĩkĩra maũndũ maigana atĩa? Tũingĩra kwĩra mũthikĩria witũ ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na kũgiginyana. Turauga ipo siku na Ngai no agoka na agwĩkĩre kĩũndũ onawe omake, agwĩkĩre kĩũndũ onawe ũrigwo na ndagĩthiaga gũtinda ngĩyanĩka mũno kũrĩ andũ nĩkĩ orĩrĩa ingĩathire kwĩ Ngai ũrĩa nĩwe ũiguaga na nĩwe ũkũigĩra thiri ciaku. Koguo mũthikĩria witũ ithuothe nĩtũmenyere tũthiĩ na mbere na kũgiginyana nĩ ũndũ ũndũ ũcio ũragiginyanĩra, nĩ ũndũ ũndũ okorwo nĩ wĩra ũrenda Ngai nĩaheanaga ihinda rĩake rĩakinya, okorwo nĩ kĩ ũrenda nĩegũkũnengera. Thiĩ na mbere na kũgiginyana. Na magĩtũfollow kũrĩa Facebook, Twitter, TikTok na YouTube. Yes. Wow, ciugo thaka mũno makĩria, ciugo njega mũno makĩria, ciugo cia gũtũrathima rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka wega na digital mũrathimo mũno makĩria. Nĩ mũtũmaga tũkonekana ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa YouTube na Facebook, na mũgacoka mũkoya ihunjio citũ, mũgacoka mũkoya video njega mũgatwĩkĩra kũrĩa nenda-inĩ. God bless you na awazidishie. Thank you so much mũthikĩrĩria wa Inoro etagwo Shiro wa Digital, niwe wagĩtũnengereria kiugo kĩu na Shiro nĩ ciugo njega mũno makĩria. Ngai amũrathime. Sister Jamu makwerwo atĩa? Good morning. Mwathani agocwo. Ngithiria aikari a Kiserian, Santon, Maji Mazuri, Hunters gũkũ gwitũ Mwiki etagwo Maina wa Magũrũ. Thank you. Good morning. MC Chapo Kagumo Kirinyaga twĩ hamwe. Have a blessed day ahead. Have a blessed day to you. Sasa PK wa Mso from Huruma kwa Chief ukoga wĩ tuned mũno makĩria. Mũgo wa Bidan thank you mũno makĩria. Ona nĩ ndakuona nĩ waingĩra ngithiria mwarimũ Jagon sana etagwo Jorge wa Trakadero. Thank you. Admiro King'ori wa Magumu, tuko pamoja sana ndani ya show. Thank you mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Kimiti Mũrĩu, Kariuki Mushufi. Thank you mũno makĩria. Jaba wa Makutano, God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo Miga Steve, ona nĩ ndakuona oro hamwe na timu kubwa, timu wa Karush matogoretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwaniki wa Hana, mũndũ gwĩtwo Irene Kariva, Jerry Kariuki, Miga Steve. Thank you mũno makĩria. Darling K, Nancy Gukapishi. Thank you mũno makĩria. Arĩ othe manyandĩkĩire. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Gona mũndũ gwĩtwo Charles Wagas kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo, ona nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo. God bless you. God do you well. Arĩ othe magera kawaru ndiũ kana kũrĩa mwena wa WhatsApp nĩ mũkũgerete, no arĩ othe magera kawaru nĩ njũĩ nĩ ndakorwo ngĩmũtambũra wega ta wega. Arĩ othe mwanyandĩkĩra kwĩtũkĩra kũrĩa mwena wa 22989 ona inyuĩ Kristo wa Ngai aromũrathima, aromwĩka wega. Mwena wa 22989